Ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũtuĩkĩte wonjoria o mũndũ wothe arenda kwĩnyitithania naguo, na nginya gũkoneka arĩ wega kũhanda ciringi tĩri-inĩ handũ ĩngĩmera nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo Mali Safi Properties Limited mamenyete ũguo na marakũrehera Shama Gardens Kangundo Road, buroti cia 50 by 100 iria irĩ Komarok, ndagĩka 30 kuma Ruai Town na ndagĩka 10 kuma Kangundo Road. Thogora nĩ ciringi 600, deposit ũrĩhe ciringi 100, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti ici ciĩna red title deeds na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah. Komarok Shama Gardens Kangundo Road nĩkuo buroti itigarĩrĩire. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Sokaga mwaka ikadirikania behia makwa gotire matwira thĩinĩ waku vavorogoco na ũrokumio mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa kafiro gathogo royo wakwa ti dhahabu na makana fedha icokaine ciakwa ndarĩoko raya nawe mwathi wakwa wata muoyo thengenia nginyirio iguine
twikare gwithania riakwa gituraniro ririne waku ikinyo riakwa thĩinĩ wa wega vavorogoco na ũrokumio mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa gabiro gathogo royo wakwa ti thahabu na makana fedha. Mũthemekĩkire hĩndĩ ya tene ngerekano ya mahinda tũrĩ igũikara kĩruru-inĩ rĩngĩ we mũkinyu mwathi ũkahonokia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa maũndũ mega marĩa twĩnamo he motungataga nayo nĩ mene ona njagĩrĩru gũkĩra mbere vavorogocwo na ũrokumio mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa gabiro gathogo royo wakwa ti thahabu na makana fedha mũtonyi hema-inĩ harĩa hatheru rito rĩmwe Ngai rĩakũigana watonyire na thakame yaku gĩtũmi gĩakwa gĩa gũtũũra korwo thakame athenge na ndegwa mũhu ũcio wa mwori-inĩ watheragia mbere yao Ngai-inĩ atĩa makĩria thakame ya Jesũ tarĩ ũgo vavorogocwo na ũrokumio mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa gabiro gathogo royo wakwa ti thahabu na makana fedha vavorogocwo na ũrokumio mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa gabiro gathogo royo wakwa ti thahabu na makana fedha. Nĩ tũragũtĩa Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa maigania maku. No ũthondekete mũthenya wa ũmũthĩ, no ũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũthamaki warie na ngoro citũ mwaka ũyũ mwerũ. Mwathani nĩ tũĩ wĩna kiugo gitũ, nĩ tũĩ wĩna maandĩko maitũ, nĩ tũĩ wĩna ũhoro witũ. We nĩ ugĩte mũthamaki nĩ ũgatũthiĩ mbere hĩndĩ mũthamaki tũreka maũndũ mothe. Nĩ tũramenya mwaka ũyũ Mwathani ũtũthiĩte mbere. Nĩ wĩgane tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya, kiugo gĩaku kĩna ũhoti, nĩ gĩcenjagia maũndũ mothe matangĩcenjeka. Nĩ tũmenya mũthamaki andũ maratũthikĩrĩria, ona rĩ mũthamaki moka gũtũthikĩrĩria, ona rĩ mũthamaki moka gũtwĩrorera tũrĩkĩtie show ĩno. Twatangatha hinya waku Mwathani, mũndũ wothe ũratwĩrorera, ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya reke amũkĩre hinya. Ũrĩa mũthamaki ũrwarĩte
hinyirite reke muthamaki ahone ni tondu ogocwa ritwa riaku ari muthamaki maigu matari na hinya ari muthamaki mararigo megwika atia baba ni tondu wiho magirie maithori agi muthamaki marona mamegenekete agi muthamaki na marona uria maambiriirie mwaka ta mwaka uyu kumathukira no mwathani ndandiclare reke maturikanie mwaka uyu reke maturikanie Januari agi muthamaki marigwo ciana iguthoma atia agi marigwo muthamaki ni makuirirwo mwathani momiririo no meke maundu mega twandikire mahinya mothe ma ngoma merugurwa maguru maitu twandikire muthamaki forces ciothe cia ngoma cirugurwa maguru maitu mĩrĩ yothe kwaritio muthi ni twamikanja twacenjia rĩera rĩrĩ twatangatha riurite wega waku riurite utugi waku mwathani tuhuthire tukiaria tutikwenda kwaria na ugi witu no menyi witu ndi muthamaki tukenda kwaria ngoro yaku tukenda kwaria meciria maku tukenda kwaria muthamaki uria urenda andu aku maigwe ta muthamaki ni heanaga therema word kiugo kiria gibatie muthenya ucio mwathani kiugo giki nikio gibatie andu amaigwe na andu muthamaki makenyite ni tondu no wikaga mwathani twaruma mĩrimũ yothe gutire mĩrimũ ikwihanda kuma maitho matu nginya maguru nginya thakame-ini mwathani to declare hinya wohonio to declare hinya wokuri mwathani aria maretekeria andu ne mekuhonoka twatangatha ne mekuhonoka aria maragwetekeria mawira kwitukira kiugo giki ne mekuona mawira aria maragwetekeria kuhika kwitukira kiugo giki muthamaki ne mekuhika tondu we no woheanaga utugi we no woheanaga hinya mwathani no we twetereire Jehova turamenya ura turana hamwe na ithio tukiambĩrĩria nginya tukirikirie nigetha wega ucithie na wionekithanie ni twagũtĩa na twakwerekereria ikana ithio ria kwagĩrĩire no tuhuthire thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. amen amen. Wow, thank you mwiroreri wa Farundi wa Thayo TV haria hothe uratwamukira uri Kenya na nja wa bururi na tugikugeithia ngeithi cia wendo wa mwathani ari mwaka mweru wa 2024. Happy New Year. Nitwacokereria tabarĩra ĩno ya muthenya wa Thursday rĩu gũthiĩ na mbere nginya mwisho wa mwaka ũyũ Ngai witũ tukinyanĩria na tugakĩmĩrugũria muthenya wa ũmũthĩ as a New Year. Ino niyo episode ya mbere mwaka ũyũ mweru nĩ maingĩ mũno makĩria tũgũthagathageire thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024. Atoro uguo ona kuri andu ingi muno megucokerera Ngai mwaka uyu kugerera tabarĩra ĩno na kuri andu ingi megucenjeka kwetukira tabarĩra ĩno kuri andu ingi mekugia na ugi ukumateithia muno kwihoka Ngai na guturania nake na kwaga kuma hariwe mwaka-inĩ wa 2024. Ona turi haha gutigirira ati ngoro nyingi ni ciahunjia ndumiriri ya Ngai ni tondu uyu ni umwe wa miaka ĩrĩa gwetetwo igukohi na moritu na maundu mangĩ ta macio no nĩ wega umenyete ti kuri mundu wothe koguo waikara tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ũkũmenya no ũcio ũngĩritũhĩrwo nĩ mwaka ũyũ nĩ njĩra ĩrĩkũ aguo nĩ kũgera ndakarritũhĩrwo macio mangĩ maingĩ ũkoke maiguĩra tabarĩra-inĩ ĩno na harĩa hothe ũratũthikĩrĩria wĩ Kenya na mũno makĩria Nairobi, Mombasa na kaunti iria ciothe itũrũmagĩrĩra na arata aitũ kuma kũrĩa Embu na kuma kũndũ gwĩtwo Machakos na Kitui nĩ ngoretwo ngĩgĩa na andũ aingĩ mũno area icio maraigua Gĩkũyũ kana marathikĩrĩria Gĩkũyũ most likely aria mahikitio ni Agikuyu koguo magaithike muno ni jamanitie na ingi holiday yo na gakona maraigwa gikuona ni moe channel eno ni koguo magaithike muno aria maratuthikiria kwetukira kana kuma nja wa bururi kwetukira mitandao itu yothe turu ihunjio ici ni coka igathiururukio thiini wa platform citu ciothe ciambitio ni Instagram, Facebook, kuria mwena wa TikTok na of course toria mukio TikTok ni rathie na ihenya muno ta mwaki wa nyeki andu ingi ni macokete kuria mwena wa TikTok muno na riu koguo ni muri ona mahunjio maitu na njira nene muno ku mwena wa TikTok tutwatu kukinya injiri no handu hothe mundu ararangaga kura kihunjio gitu na tugacokia ngatho nyingi muno jokia ngatho kuri ari othe mokire crusade ngira turi nayo kuria mwena wa Kagono ngatho nyingi muno kuri ikari itura riu na area icio ciothe andu mahoirwo makihonoka andu magicokerera Ngai makiyumiria na njira nene tugacokia ngatho nyingi muno ni ndu wa thiku icio ithatu. Asanteni sana ni undu wa andu aria maturumagirira meja wa bururi ona aria mekuuma turumagirira haha tugacokia ngatho nyingi muno makiria gatagati ka maundu maingi maria tugikorwo tugikiria haha nyambe ngaribishe Reverend Kamwiria nyingirite thiini wa wonjori. Karibu sana Reverend. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Praise God. Bwana siwe sana. Amen. Yes. Nake na muno nigukuona. Niguo. Nake na tara muthenya umuthi ni tondu wa guka haha nigetha twaranirie. Yes. Ni mwaka mweru. Niguo. Na tutiriganite haha. Actually turiganite handu hangi turari na crusade. Na crusade. Actually na andu makihonoka. Andu ni mahonoka. Hakugi magana matatu na na ngikenio muno ni injirio ya door to door. By then turamite release ginya guko. Wow.
nä tå raimå introduce gå kå mwaka å witå wa kuma na nja Wow. nä tå ikarä te thä inä må no na tondå nä twakire rä nä kä må reka rä kå thä By the way nĩ mwakire. tondå nä twakire nä kä tå reka Nĩ mũthimũ rehe andũ. nä må thimå rehe andå Arĩa matoĩ Kristo no nĩ monaga kanitha na matiendaga gũka mamenye bata wa gũka nĩ ũrĩkũ. barä tå renda gå thiaga nginya ndo tundo Ĩĩ. tenda gå korwo na open airs na crusade nyingä må no koguo hata gå twana nginya harä gäkaraga twä hau tå kä hunjia Kanyoni karahutĩirie ndeto icio na karanjĩra nĩkĩo ũraiguire twanĩrĩra mwaka ũyũ no nginya tũgũre rori ya injiri track ya gũthiaga gwĩka maũndũ macio. ndĩamerire by April. Nĩ andũ mamenye injiri ĩ goro. We niĩ ndetĩkirie na hĩndĩ ĩyo atĩ rĩrĩ injiri ĩ goro. Andũ akĩ mũtigathakage na kĩrĩa na ndungata ici tondũ twarĩ na mũndũ ũngĩ mũcemanio ũcio twarĩ harĩa kagono hau na kũu mbeca iria warĩire. Do you have an estimate ya mbeca iria warĩire matikonaga ta maũndũ macio tarĩ mahũthũ? Actually arĩire 1.3. 1.3. Yes. 1.3 na nĩ crusade 1.3 na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ingĩciria kĩahũthĩrire mbeca nyingĩ nĩ track. Yes. Na kĩndũ gĩgwĩtwo system. Track system kũndũ gwa gũkoma andũ makomaga arabu rĩ twena chef agũtũrugĩra twakĩrĩaga at least ningĩ ndũngĩkĩhunjio ningĩ ũkĩrĩa ũguo no nginya ũthiĩ ũhũre ngoma ũrĩte wega kabisa arabu still ndũkariganĩrwo no tũheanaga nginya irio. Mwe twaheanire ndukũ ithatũ irio nacio nĩ ciagucirie andũ mũno no na nginya cũcũ matiumaga maikaraga hau nĩ makaigua kiugo nginya gĩgarĩka nĩ gĩgarĩka mũno gift hau na ndĩrona injiri ya kũhunjia ũkĩheanaga rĩ we ena koritũ mũndũ nĩ araigua kiugo nĩkĩraingĩra hena koritũ rĩrĩa twĩtĩkĩria hena koritũ so tondũ nĩona mũndũ ũcio nĩ aroka ũguonaga andũ acio maikarĩte hau nĩ maramenya marona mũtu harĩa matingĩũtiga. Amazing. Yes. Rĩu koguo ngagĩkena mũno na nĩ kĩoneki kĩu gĩa kũgũra track nĩ tondũ kĩndũ kĩmwe kĩhũthĩirie makanitha marĩa me track matinogaga kũhunjia gũtirĩ handũ matangĩthiĩ tiga toguo kanitha wothe wĩ track gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ ndũngĩthiĩ hatirĩ handũ ũtangĩthiĩ by the way ai ũronjoria rĩu thaa ici ira ngĩonete nginya ta ithano nĩ nacio hagũkuonia ĩni ũrathiĩ ũgacirora online ũgaka download tiga ũcirora online thiĩte nginya gũcithogora haya wahata kũrora ũguo barũthi mweri ũngĩ ndĩ nayo nĩguo ũrĩa ndauga mweri ũngĩ ndĩ nayo haya barũthi nĩkĩ ũrathaka ndotige ngũthekia haha ndotige kĩrĩa maũndũ maya nĩ ma wĩtĩkio maũndũ maya rĩ ngaka twĩ wĩtĩkio ũmwe nawe toni na ningiuga nĩ ngwĩka ũndũ yes no nginya njĩke ona itekũmenya ngũhũthĩra process ĩrĩkũ bata nĩ gwĩtĩkia akĩona hena nĩkĩ rĩu kwanja mwena apostolos so nake nĩ njũire nda itherũ na injiri ngari ĩyo ĩngĩ yake rĩ ĩtĩwenda kũmĩtinia ona he hĩndĩ yake bado yamũteithirie ĩno nene ĩbĩrĩte rĩu advantage ĩno nĩ atĩrĩrĩ ĩna system full thĩinĩ aya tondũ ũyũ agũrĩte nyamũ ĩno eke campaign nayo njerũ yani ekagũra njerũ eke campaign njerũ eke campaign actually rĩ ndakĩugire generator ĩrĩa hau thĩinĩ ya 1.8 generator theri 1.8 yani thiri face aish na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ koguo mwaka ũyũ twĩna kĩbarũa kĩnene mũno makĩria including we ũrerorera reason being akorwo gũkũ nĩ tũgũthiĩ door to door ona kũu rĩ no nginya introduce arata igana ona on hau rutaga wĩra rĩ you have no choice andũ arĩa matwĩroragĩra online you have to introduce in fact mwaka ũgĩthira rĩ nĩ ũbataire gũtara gĩkundi kĩrĩa wakũna gĩcokerere Ngai no menya kũu nĩkĩo tũkarĩhĩrwo tũkarĩhĩrwo ũkaroragwo igũrũ nĩ igana marĩhire kwa Ngai oko ndũrĩ rĩ ũkarĩhwo kĩ arabu rĩ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria angĩkorwo ndũkũhunjia wĩkaga atĩ ũngĩ na rĩu kwanja ithuĩ ũmenye he maũndũ maingĩ tũharĩrĩirie nĩ wega tũmatige na suspense he na ũndũ tũragũthagathagĩra ũgũka haha ũndũ tũtigũkwĩra nĩ ũrĩkũ no he ũndũ tũrathagathagana na reverend tũgũkũrehera o haha na nĩ njũĩ nĩ ũgũkena mũno he na ũtungata special tũrarehe haha mĩthako ndwĩharĩrie mwaka ũyũ
maundu ni maingi muno muno wakiria nikuguo you have to introduce new friends ndigukwira a friends Yes. please introduce them reke mamenye kiu giago itundu taru ni tuteithikite na njira nemo last year ni he maundu maingi muno ndira avoidire ndiraturaga namo ndirameheria Fruthi kono thikiririe twi mahama kuiga 21 tugarikia mweri 28 twanjiririe Monday ogithikirie samonire goretwo nginya ngirutan every day turaingiria andu handu matari maingira ndiramerire ndiramakire muno nyonete Jesu nigetha agerie iguru ri mai ati agerie mai ni iguru makwina makumbi aria makiyekire makumbi no menye umire kuhe mathaa maigana 12 hours non-stop nigetha agerie iguru ria mai aumite kirima-ini kuhoya mathaa 12 non-stop so kwina level farothi utabati kuhoya ndeka thate aikohoya ndeka thate ndungithire foyo riu kiuria mundu toi kuhoya na thiomiri ni hota kuhoya mathaa maingi no hote by the way na tandu wa grace ya Ngai Maandiko mugitinde buku Zakaria chapter number 12 maandiko mugitinde niga marekereria roho wa wega wakwa na roho wa mahoya he grace ya kuhoya rekagiririo grace ya kuhoya gerekererio ohoyaga nginya wendo ramenya uri rahoya ini he handu waria nene ho ngwenda kuhutia hau waria no nginya urori arataria atuko tukwira maundu maya in fact no wega ndemere atiriri producer nyandikira njuri atiriri turahunjia ki driver atiriri producer njuri ndirahunjia ki na ndioi amaka ndienda gukiuga uguo ndaje aturite ndo ndorama kuguthii kuga ati ndamwe ana ndiure guthii kwaria ndamwe na tete ndina maandiko ndina maingi muno ndina sermon nyingi muno no ndinda kuhunjia sermon tau ndinayo ndinda kuhunjia sermon ile ya hau ndamwe ndoka make itana kinya kuma hatha ici ndori uguo kamuria thiite ri Ngai nyokorwa hete ndaingira kuyoga nguyo woguo ri ndaigua maundu kenda in fact aria mathikiriirie hwai hau ri ndungite goka hunjia ara ndai live no gicenjirie uguo hwai ni ndirugire ati ndioka hunjia undu fulani no gicenjirie uguo ruko uria ndiraria ona nie ngutariria makiria Luka gua athiriri Jesu ri imakte hau haratha Jesu ri ino me nigetha acagure aruto ria megutungata nao ahoire mathaa 12 non-stop nigetha acagure 12 apostles ahoyagira o apostle ithariri rimwe koguo ta imagine ekorenda arata thate koguo bati kuhoera kuringana na Jesu o murata ke ithariri rimwe koguo kondenda kuhoera farothi to connect nake 2024 bati ukona ithari kuhoera farothi ithaa igima titiria kuhoera andu eri ocio 60 minutes yes kuhoera farothi tu nigetha turute biashara nake riu ri hoyaga ndeka igiri magathira ri ni gubatara tuhoere grace ya kuhoya ngorite nguruta na maundu maya ngorite nguruta na maundu maya piu tandu ugukora Jesu ndahoyaga uguo aya mathaa maingi kiuria mundu toi maandiko no hota kuhoya mathaa maingi maandiko ri uranyikiria handu ndirigua ngienda tano maundu ma ndirauta na horo ngari gutorire hiri toi maandiko ndahoyaga no ndigua ndiranoga muno ndirastragu no rathi menyete maandiko ngaigua am equipped ndiraga andu atiriri Johana Mubuthania ri fafo ari muthenjeri Ngai koguo Johana ari mwana wa muthenjeri Ngai koguo abatie wikaraga ku hekaru-ini nowe etigithukani na maundu ma family kwao agithii wikara weru-ini weru-ini kirekaga ri ni kuhoya hoyaga kihingaga nginya kahinda gake ga kuguraniro gakinya the time to manifest frothi o mundu wothe ne time yake ya ku manifest kana ni utungata-ini kana biashara-ini kana wini-ini wahota kuina nyimbo nyingi muno no ndiri wa manifest andu matie makumenya no kinya kahinda gaku ku manifest no nigetha Johana na aruto aria nao mahota ku manifest ri aturinite aruto ake kuhinga nake ne hingaga no ehingire tigetha ringe ciama to Johana ndaringire kiamo na kimwe ndahoire mundu murwaru atie kiama ringire no ne hingaga o ndahinga nigetha ringe ciama maandiko mugite thini uruke muharu wa 80 yake we mwenyewe ri mundu wana thiini he was strong in spirit so I increase the capacity to handle the presence of God tando hena ministry ria hetwo ri enda ku increase capacity nigetha handle presence ya Ngai ire gukua
So aikoni uri hariria nigetha Ngai akuhuthire ri we uhoyaga wira mwathani increase capacity yakwa mwena wa kiugo ndungihoya to kiugo ukuhoya na ki na tuhoya na maandiko ukuhoya meciria maku tuhoya na maandiko ko nigetha hote kuhoya no nginya ukorwo wi kiugo tondu kiu ni guteithagia kurikira makiria na nikio tuthomithanagia kiugo haha that's it nigetha mundu akihoya akamenya uria kuhoya na nikio tuthomithitie nginya topic ya mahoya nigetha ndukahoyage tu uhoye kundu kungi kurabatara supplication prayer but then nego kaguruta mahoya mage Ngai ani introduce governmental prayer guruta na governmental prayer ti mahoya ma government watagozi ate pastor atira mahoya ma government tikohoya di mahoya ma government ati kariata hena dimension ya mahoya ta governmental prayer mahoya ma wakaga wonders ndio mawakaga wonders na ndenda tuge atiriri turenda mwaka uyu andu ma move level ya kuhoya tutaika tutano hena ngoma utangingatana dakika 5 hena ngoma utangingatana dakika 5 ndikiriria Jesu publicly athie muingaini ndahoya mahoya no kwaria ragia daimono ewitiki waku no atoma we daimono murekie no wahona ndahoya ma in fact mahoya maria turona Jesu hoete manene muingaini ni akahoya Lazaro mwathani ni joy ni unjiguaga Lazaro riu okira na nigetha ndo amaitikia hawa agita Lazaro riu ni hore ine na muno tutagiri na ndaike imwe riu ni ine na muno no athie privately ke herine ahoya mathato rofu nigetha akekira hinya na mahoya maria nigetha athie muingaini ri ndekuhoya muno ndino ria tu no gubaruthi tuhoya muno muingaini no mucio tutihoyaga ruwa hata kwa mundu ahoya muingaini hoya na ni riirio ahoya ndeke 5 iri ahoya ndeke 5 ciaki nditigena kwa mahoya manene muingaini ndina hoya mahoya manene mucie nigetha athie muingaini ri urario okwaria tu nundu gituika ati muingaini ni rathie tu ukero tu hoithi hoya tu ria kunyitania tu ukahoya ndeka kibao na hindio heno ndungi gwikagwo ufati kuhoya mahoya manene we wika mucie wihithite in fact kurugana program ya Jesu hindio tahoete hindio tahoete pio ni dari mwe hindio tahoete pio na nikira garuto atiriri hoithani nani na riki idari mwe so ni ukinyaga itha Herevo nona hede Jesu ata umite mahoya nta hede akometa marikabu-ini okirari akomire makumbi no hede umite kuhoya mathato rofu ndakomire makumbi okire gari igori makumbi aigira marikabu-ini makumbi magikira ndamaririe tando presence ire akuite power ire akuite aumite mahoya-ini ndabatara kwaria ni igeretu so Herevo thia borothia mahoya waingira kwanyu nduri aragia ngoma cia kuona waingira ikora koguo mundu muhoi Herevo niki ndo gutuma njuge ku studio Herevo athiaga koguo kundu akinyaga akona ndingihoya gaundu kanini muno ndirahota kuhoya na nigukariria atiga kwaria gukinya tu mwariria mekugia mamwanyu makahora ndunaria Jesu hindi atahoete ore marikabu-ini akomete ri okire niguo akomire makumbi no hindi umite kuhoya mana 12 ndamakumbire aingiririo waigire marikabu ona ndariri marikabu ona ndariri ate ruhuho ru aingira marikabu ruhuho rugithira ona ndatindi akiruria okire gerete ruhu kihuhikania kiu oguo na toro oguo aingira marikabu tarumite mahoya-ini magikinya mari gatagati-ini kairia magikinya iyo niyo grace iria Ngai akuheaga wamenya kuhoya ti ndagika 3 ti ndagika 5 ti ndagika 30 kuma ithaa guthii na iguru kenjokere ringi kuma ithaa guthii na iguru Newalikuwa nina kuri ruru koguo we ko mahoya makwa wikari gitanda ndagika 10 na ithatu ni cia gucunga ithatu ndo concentrate igirira bagwiciria no wagokira muthenya ucio koguo ati wana cigana Rora gafu ni muraigua mwarabu ndia gwetekerio hoya icio cia hindi wayo time ya rancha wari taru andu murutaga na waho kahinda karia mamba mahuruka ri mundu no ahithe kinya washroom ranja au maria ndeka pote bae icio ngine cia goria na thimu Wathongoretio munene wao Kevu
twina kihoro mwako uyu So beginner fati kuhoya ithaa riri ne beginner ore raje kuhoya ne beginner ithaa rimwe ne beginner beginner Yes, that's beginner 1 hour yeah ni ucio tiri ni hindi oka usino raje kuhoya from the high level utaro wa hoya ithaa mundu atari akinya na ndungikinya ni kuhoerwo ni mundu ungi we mundu ari ithaa ri guko ngiuga atia ki on ndumenya gukiria andu nginya mangiseta thaa hau nigetha irigamba ni athira tiga uguo tene itoe kuhoya ri ndari go ithaa riri twathia kiroko tene kanitha-ini kuhoya 11 riu tuhoya ithaa rimwe riu ikaraga ukiroraga thaa okwenja tiga kuno hoe tugithi kurohore githano ukona sikarire karoraga thaa karigwo tiri kwenja kuno tiga uguo Farothi ni rathi kesha mahoya matheri tiga riu ya kugoca kesha mahoya matheri tumitaga marathon prayer gutiri guthathaia ni kuhoya gutheri ndiakora utuku kwanje utoe kuhoya ukonenehagira utuku ukonenehagira abai gucoka mahoya-ini na ni urugamite tugituri no kuhoya ori tero kwanje rugaikare thi rugama kwanje ikara thi kahuti ugu nigetha urugame kuigua nginya maguru mekiria ati kwanje kahoyo kahingũria maitho kahingo gaikara thi ukarugama ugakoma thi hindu kinya nduri na makuhoya ni mathirire piu musamani tocio nduthiagwo ni andu aingi no ucio niguo umeragia koguo ngitara mucemanio wa kuhoya ni ukwaga andu Farothi hena tofauti ya mucemanio wa kuhoyanira na mucemanio wa kwihoera o wa kuhoyanira ri uyuragwo togi tuthiria ucio tukahanira gukagwo guo uga wihoere ukuyariria na andu aria metagwo intercessors andu matiendete kwihoera na mwaka kwihoera ri marahoya ndagika cigana ucoke matware ithaa igima no mekonoga we na gwicokera andu mecokagira muno after every 10 minutes ukabi gucokera uria kugaga tiga uguo ungikira mundu thaa ici ahoere studio ya Farothi na ahoere nginya rutia wira ndagika imwe narikitie amba gwetete nginya na maritwa so nigetha cotherie maundu macio mothe nigetha urutike nigetha ukinyukithio mwaka wa 2024 aiko ndui muhoi ndigukuhitha ndungiguviva he dimension no nginya ukorwo muhoi haya mwaka reke ngwire wenda kurana na maundu macio raigua tukigweta ndakora Farothi ni ngomonia maundu kenda ni ndikumamenyaga ni onarie ndamamenya ngihariria guka in fact ndariki uguo gwikira nguo niguo ndoya tablet ino ndanjia kwandika ndarikia ndarika bana na ndano hanya na ngane mawe ni maraingira ndona ni mega we ugo umaria ndiraria haha rukio nikio tutaga rema word kiugo kiria gibatie kuiguo tandu kiu ndoge miss that's a rema word so kiria turathie kuigua is a rema word na rema word kigote ku gitiheana goro uguo kigote ku tuhe mundu gira he ndurekire topic ino ya mahoya gucokera na me andu matikiri mahonire topic ino eno mura cokerire mahonire hau ndina sense muri hani guikeria mathikiriirie mahoya macio how to pray ino ya cokerirwo ngucia ni December mathikiri makihona so tando he hindi ngai henaga rema word ena gitumi taru ungiona ngai akiana kiugo kia umuthi hena gitumi hena ndo after message ya umuthi muturire waku umuthi ndugacoka kwa kawaida ri ugucenjia completely aya twicokereria riu uguo maundu ni maingi etha diary yaku na bairo kana notebook na bairo riu ikara hu to maundu maingi ni tuguthoma na koguo ni wega gukuririkania ati iguru ria maundu mothe mwaka uyu ni mwega muno by the way ni mwega muno no onokorwo ni mwega nduka relax uririkane nduri wa guku thi yes waririkana uguo ukaga kuri tuni wa mundu wa guku thi ni akurituhirwo muno
Bare no gatoma ririkani tiri mwako ni mwaka ngai okira distinction. Yes. Eko kaida ukomenya kare me mwana wa ngai ni mwako uyu. There will be a drawing line. Ona gweci ni ta yellow line. Ile ya bara. Ndio kwaja yellow line ndio njuri tundu igitaririo ni andu meho koragwo Facebook ri. Mwigaga ati ni ya gikuo. Meigire tisha kumikirania ati gikuo. Rikoguo ri ni ya gukorwo na yellow line. Itondo see at the end of the day ngai ni ari thandu ake. Yes. Aria me serious. Tondu miaka miingi andu makoretwo matai serious na ngai. Na akamenyerwo tu. Andu marehia magithia o gwake magikaga uria mekwenda. Na no afro thime atiri no na ndora mekwa ngai na magumete na ngai ni megutonga. Mwaka uyu ni megutonga. Okora tenders na project nyingi irekwo nio. Tondu ngai ni ahena mbeca nigetha injiri hujio. Nego. Kejo kare ringi ngai ni araheana mbeca matukuma makurigirira nigetha injiri hujio muno koguo ndukamake akono gomete na ngai mokono gutonga. Wow. Rikoguo ri mwaka uyu ni mwaka mwega muno na muno kuri andu a ngai mutikae gukua ngoro indo iria mweragirwo ati igatunywa ri aganu iroka mwaka uyu ndirai ari othe thingi matiga kumaka mona ari aganu magitherema tundu tongore ao hana takiro riu koguo ri indo citu ni iroka mweyomie thabari ino reke nyambe thome ndumiriri cigana ona haha wa mbere nyambe ngeithie andu ari othe maratwirorera na aria mararugirie na ithue mwaka uyu wa 2024 natongoretio ni Regina David akina Rose Dunge akina Lydia Njogu God's Own mundu gwitwo Valencia Munyua Tracy Waigo Nene Karain acio thendera mona uko Samuel Gitonga wikuria ndunyu njeru thengi muno makiria Nyandarua County geithika muno makiria sorry nyendakora na no ega by the way ukeri ugatwira bi mwena uriku ni hako hehega muno nigetha tukamenya uraturora wi mwena uriku thank you Kate Matindi thank you Mary Wajiko mundu gwitwo Mary James Simon Mwangi asante thank you muno mundu gwitwo Monica Maleki Hanan kina Beth Maina asanteni sana thank you Margaret K Patty Angela Mwangi unani ndakuona guku thank you muno makiria mundu gwitwo Caroline Wanjiru asante sana idona mundu ngioretwo atiaretwo Elizabeth Washira thank you na ndi turarugire nae mwaka uyu thank you muno makiria Mary Ukaranja Njeri Alice na aria ngio the maratwira muthenya wa muthi mbarikiwe sana asanteni sana riu ni no guthie ngimuthomaga ukahora ndona nginya God's Only haria Nyamakima tugithirie andu Nyamakima na uturehere andu Nyamakima by the way yes kwaje afati komekera screen ini maiwe kituraria uria meguturekania mwaka wa 2024 maundu kenda mabati komenya ni tamakire Du Bois he madamu tuthikagiriria muno we hau thiri ari kana ritwa riake nyumba yo opposite Du Bois ndathi yakura indo cia kuria Cool Palace haria ndiragura gari kumbe ari tu ndaramenya ria ndiramenyo niwe thutha ri aroiga ndu amathie nda mundu gutwa ni aramenya ngukiriire ugu tu matie nda mundu tirio gigati akageitheke muno nao na ri othe maratwira me Nairobi CBD basalimike sana na toy we industry area Rizbeka haya kiria nanze gitengera by the way mekire screen mekire hau muhote kwirorera kwaje ko we wira-ini waku ikira hau you screen ni hau unathimithie mundu fulani that is it na ria megarini ndumekire hau exactly riu ri ngomba gutura haka Good Road na ihenya muno makiria he project to anointire na Reverend muthenya wa Thursday ya kambuni retu Mali Safi Limited na project yo ri ndina goro kumarwa iguthia hau ni ndagika 30 ucoke wingire na around 10 to 13 minutes in fact party ire ne ramiga corrugation ne kanini actually kuma haria mugunda uri gukaramini ria main ne kilomita 4 mugunda ucio ri kuri andu ingi muno makoretwo magithaka Good Road na ndireciria ni ihinda riega riu moke mariganie na Shipo by the way Shipo aitura riri how next how na hona makai bebe iria na cikurite by hena bebe ikurite andu ingi rio no mahandite bebe na ukiri na andu ingi makite rio no koguo we urenda broti ungiaka haria ka Good Road uthio kore majirani muikaranie nginya na Shipo hau na maundu maria mangi mothe hena project ino tureta Shama Gardens iri haria hau ego ndagutariria kuma rwa
thoko-inĩ ndagĩka 30 ucoke wĩingĩre na ndagĩka 10 to 13 minutes gũthiĩ hau mũgũnda ũrĩ. Tũrendia 600,000 plot ya 50 by 100 with a deposit of 100k, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Twĩna mbica na video cia area ĩyo na harĩa mũgũnda ũrĩ, na nĩ mũirigĩre no gekĩrwo gate no gekĩrwo bacon, maũndũ macio mothe rĩ twĩna mo. Koguo ũngĩbatara gwenda ũke inbox, wambere ngũikĩrie mabu, ngũikĩrie video icio, ngũikĩrie mbica, na nĩgetha ũhote gũtua itua. Deposit no 100,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Ũka inbox yakwa o rĩu 0798008008, 0798008008. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega ngũririkanie wega atĩ kũrĩa gwa Cool Palace no tũramũkĩra ageni, nĩ tondũ ageni nĩ maroka ona hĩndĩ ĩno rĩ January, ageni no maroka by the way. Ramakire mũno ageni no maroka nginya January, kũrĩ maravoid gũka December tũgĩkorwo a peak season nĩgetha ma reduce expenses, na rĩu koguo ageni no maroka. Rĩu kũrĩa gwa Cool Palace B&Bs woka na family yaku umĩte nja wa bũrũri tũrakũgira airport free. Wow. It is now strictly free. Gũkũruta airport gũgũtwara kũrĩa gũkoma. Nyũmba citũ ciĩ Rwaka, Roysambu, gũkũ Social Estate, Bypass na kũndũ gwĩtwo Kiambu Road. Koguo ũngĩenda 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom na family yaku, we have fully furnished houses, kũndũ ũngĩruga ũkome and everything, nginya ũhũre nguo na maũndũ macio mangĩ mothe. Nyũmba citũ ciĩ sawa, na ũngĩkĩrora indo iria tũigĩte kũu ngwĩciria nĩ ũkuona nĩ kĩndũ kĩega, nĩ kũndũ gũthaka. Nĩ cici tũrona haha na nĩ kũndũ gũthaka na tũtirĩ na goro. Wabici citũ ciĩ harĩa Muthaiga Square, Wing C first floor, niko kana madamu retwo Mary, no mwaranĩrie nake mũhũrĩre thimũ thaa ici kana inbox WhatsApp akuhe ubuku tene. Yes. Na ũndũ ũrĩa bande na ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ gũtirĩ mathaa tũtangĩkũgĩra. Kana unakinya thaa 8 airport tunakukujia hapo na ulilikana ni free. Wow. Kana no wakinya thinacara cia rũcinĩ tuko hapo. Niko kona ngari twegwetereire hau, na nĩ ngari theru na ina ndereba mwega mũno wĩgĩtĩo, na akĩrĩ na system ya gũthaka nyĩmbo njega mũno cia ĩni. Rĩu koguo maũndũ macio mothe nĩ marĩ wega. Gwenda we namba ĩno 0748 07489900 nigetha ukorwo ri umwe wa aria megũkorwo maki access nyũmba icio cia Cool Palace B&Bs. Ndũgoke Kenya kũgia kazi inzi ciaku Nairobi, tiga kũgia andũ anyu ukahandu re na rĩngĩ matina handũ gĩtandĩ kana mũkondoro mangĩkũigĩra maburi marambirwo makome gĩtĩ-inĩ mũgeni wa US akome kĩrĩa bedroom. Rĩu tigai maũndũ macio by the way, ukome handũ hega hena indo thaka na maũndũ marĩa mothe ũrabatara mothe me hau. Wenda kũruga gacai, wenda kũhiũha, no wega gwĩtungata, no wega gwĩtungata. Na rĩu imwe icio ciĩna wifi na ciothe kwĩna lift kũrĩa. Wifi na lift. Yani koguo 0748990000 njoke ngũtũme harĩa Bypass nigetha ukore supplier nene, supplier arĩa nene Bypass a Terrazzo. Metagwo Express Terrazzo Center me harĩa woima RFH hau mbere, nĩo mara supplier, nĩo supplier arĩa nene Eastern Bypass a Terrazzo. Koguo ĩkorwo nĩ ũraka flat, nĩ ũraka bungalow, maisonette kana mũthemba wa mwakoro wothe, onokorwo nĩ kanitha ũraka kana nĩ mũkawa ũraka, kĩrĩa gĩo onakorwo nĩ kambuni ũraka, kĩrĩa gĩothe ũgĩkorwo gĩaka, marakwenderia material cia Terrazzo na magacoka magwĩkĩra installation, magakwenderia indo ta acid, nĩ maragũthambĩria ũgĩkorwo na Terrazzo wekĩrĩte tena nĩ ũrende ĩhunyũrwo kana ĩthakare, na toro ũguo tu gũtirĩ ũndũ matangĩka, na nĩ manakũnderivĩra. Wenda wĩ Naivasha, wenda wĩ Nyeri, wenda wĩ Keno, gũtirĩ handũ matangĩũka. Tarũ ũtabatara kũrĩ kanitha-inĩ gwĩka atĩ no kũmwĩta. That is it. Koguo rĩ kĩrĩa gwĩka rĩ ũkũmũhũrĩra thimũ 0798330000, 0798330000, moke mambe mathime, makuhe quotation, macoke magwĩkĩre installation, na gũtirĩ handũ matangĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya harĩa hothe ũraka. Terrazzo nĩ hũthũ ku maintain, na ona toro ũguo andũ aya marakĩra mami wao aya akũrũ ndĩrĩ heho, koguo nĩyo recommended ya gwĩkĩrĩra andũ acio marika ona kanitha-inĩ rĩ nĩ ĩteithagia kũreduce nginya sound. That is it. Rĩu na mĩaka ĩno ya mũndũ ta Maina wa Marilandi rĩ marabatara rĩu makĩrwo na Terrazzo kũndũ gũtarĩ na ũhehu mũingĩ, rĩu nĩ akũrire ndikane rĩu ũhoro ũyũ agũbatara kĩrĩa makĩrwo na nyamũ teo nĩgetha tũmĩaka twake rĩu tũramenyerera mũno, ndekwenda kũndũ kwĩna heho nyingĩ, rĩu koguo ũndũ ũcio nĩtũrakĩrora mũno. Rĩu ũkĩhũra 0798330000 wahũra namba ĩyo nĩ ũkũaria na Lucy
warie na Jane kana warie na mundu gwitwo Mary nio mekuoya thimo yaku 0798330000 me hari Eastern Bypass na nijui meguka site yaku mambe mathime macoke ithimisho nicio ikuheaga quotation macoke makwira material iria urabatara na installation ogwikirwo atia undu ucio korwo ri mwega ndikiririe na ndumiririe haha na muthikiririe wega muno ingikaheana services oyo the ha services gwire no urimirwo no wikirwo na no wakirwo iginya gwaka gwira no urimirwo no handirwo irio kana no wakirwo kana ngori recommended engineer ndimugwetere haria raini before uhete mundu ucio wira ukamba kuhurira before uhete mundu ucio wira ukamba kuhurira kana ni ndaugire urimirwo kana kwini ndoigire hena mundu ungirimira andu na ngiheana namba yake before muhete service iyo aba uhurire nigetha nie mwenyewe nguhe mutaratara ucio kana it is always good to call me tuligina no he mundu ucio wira after 1 year na ringi ni ambiri kuruta wira uria gutagirire ukore ni athukia wira ngiari mwega kiambiriria that is it no he engineer ukore ari mwega kiambiriria icoka agithuka no we ringi wikore thina ini no nguhe mundu akurimire acoke hindi yo akiambia kurima ari mwega wika ikarambie guthukia wira kana agieta kana ambie kuiya andu tondu andu tiega na tondu ni ndingienda mundu agerere thina ni ndiendete ukora ndiendete mundu mukora koguo ni wega ingikaheana service yo yothe haha ukamba kuhurira thimu kanjũ baruthi mundu ucio no ndimuhe wira ngakwira ii kanasha nigetha undu ucio ukorwo mwega sasa good riu ni tuingira 2024 riu thikiriria kiugo nie ndi mwega baruthi na ni ndira guthi direct kiugo-ini tuthie thini wa bukuri atumwo 12 so wewe utwethete karamu gethe oro riu tutirauma hau actually tutirauma hau turachambua chapter yothe atumwo 12 hau neho turi koguo we andika atumwo 12 thini wa atumwo 12 hena maundu kenda tukuona hau meguteithia mundu guturikania tandu mwaka ni ukoragwo na maundu maingi muno ni urathagirwo maundu maingi muno no he maundu ubatie kumenya mangiguteithia guturikania na nitukuona mundu ari haha wateithio guturikania maundu macio mothe nike twenda guthoma hau nigetha turathimwo na tuthire maundu ma kenda na ni tuguthie turi andu onekanire na Ngai so atumwo 12 kuma muharu emwe alright na riri ihinda-ini riu niguo muthamaki Herode anyitirie andu amwe a kanitha no igwanyitaga but ko mundu ari fani ni Herode na no gandu mamnyiti atiriri Herode ari taitu ndiari tu ati mundu etagwo ni taitu ya heanagwo ati uroingira giti fulani ri to riona mapopu maingira ukone na rito riake no hena rito riria heo koguo yari taitu na Herode no gandu mamenye atiri kwani na Herode kana thini wa Biblia to no thome Herode wa 12 tiwe Herode ore watinithirie Johana mutwe tiwe Herode ore wenda kuraga Jesu munini hena Herode wenda kuraga Jesu munini ri etagwo Herode the Great o turathoma haha etagwo Herode Agrippa 1 kaleta King Mutesa 1 Mutesa 2 garba yago marito macio ihinda ringi season ingi that's the thing actually o turathoma haha ari grandson wa Herode the Great ore wenda kuraga Jesu o ari grandson yake no uri na watinithirie uri mutwe Johana Mbathini ari etagwo Herode Antipa ari na fio uyu kogu o turathoma hari Agrippa ri Antipa ri no waragithirie Johana Mbathini ne no hahari ni Agrippa so hena the Great Antipa watu agutithia Johana Mbathini mutwe na Agrippa 1 tando hena Agrippa 2 chapter hau bere hena Agrippa ugi so hena Herode ya me handu ari koguo no ega kumenya Herode ni tofauti no Herode ayo the man na roho hanaine da ko utira Herode mwega utire turugutina Herode mwega ka muno ete mwana wake Herode kani thuni acokire githondeko kani rihoyagirwo tondu thikũ mundu aranyite ko ete mwana kiritwo o uguo atambite kumenya meaning acoka mwana gabima thina Furuthi nima hakiri marhomo mamarito thutha no ndetike kiria gia control Herode ya yari ni kiroho na maita maingi Herode ya yari matiendiraga na ndoro uguo for example Herode the Great ri hinda Jesu aciarirwo ri enda akuraga Jesu kwari na andu ingi no ni uragire twana tuingi muno tandu mundu uyu ndigwo ndauga ni uragire twana tuingi muno tandu ethaga mundu umwe na ndenda kuga atiriri no uke mathina maingi muno kwanyu ugitengerio wetu
no guke bara nyingi muno no ni barothi urendeka tondu kuroneka barothi niwe na destiny nene muno ni agacenjia ku ni agacenjia kwao na atanacenjia yes tatumuhite koguo no ndekinya ni bagikua no gwethagwo ndoge na point wetu nduniri gukiria andu mahite ndumorie yes mahititwo na ndu orethwo Herode yothe matiethaga andå ora å guo methaga andå arä a mena cheo methaga andå arä a mena onene methaga andå arä a mena destiny methaga andå arä a makuite greatness methaga andå arä a moka gå teithia andå arä a angä na nä å kuona koguo nä kä å tårona haha Herode yothe great endaga kå raga Jesu na nä getha kinyä re Jesu rä abocirwo å rage twana tå ingä tondå ciria gatagatä-inä ga twana tå rä a kå raga rä nä å ragara Jesu ho he kä må rimå kä ngä å ka kwanyu må ciä ona gä tikwendaga kå raga Aniko akwiro gacagacaini hau no gwethagwo ti Aniko koguo gikuo kiu ki Aniko kirari giaku tando we no gwethagwo ni Herode thina cihiko no ciuke kwanyu no orethwo tu nigetha giaku uconorithio nakio tando we no kaiga kambuni iria kandika andu kwanyu tando we no gateithĩria andu akonyu no orethwo so Herode methaga andu aria mena nene Herode methaga andu aria meguthii handu hanene muno nio methagwo ko ni kiorona no erehe kiundu agiciria kiundu-ini kiu ni ekunyita uria arenda to ko ni kio kwanyu kwina kiundu kiu na niwe tando no woka guteithia kundu kuu na niwe to no woka gura ngari kundu kuu ucio nio ware Herode ucio ni the great Herode the Antipas ni oragire Johana Mubathania so thiria ni oraga ndanoraga andu othe uguo Johana Mubathania atinirie mutwe agikirwo bakori-ini imagine ndirathikiirie rwimbo rurario horo wa arutwo acio a Jesu uria moragirwo yes riu wagweta uguo ndaririkana ndoria ndari nguri kari mahitia mariku mekite tondu he rwimbo rwa magweta othe makirengwo mitwe angi makihurwo na mahiga magicoka magirengwo mutwe badu angi makihurwo na mahiga magicoka magicurio mutharabai-ini na magicoka makirengwo kiongo badu angi na mabago mainamanĩtio angi magitinangio na ithanwa ungi akirugwo muoyo angi mathogo mutwe na thoo na ria maĩ na Jesu na nĩ arĩa marĩ na Jesu no andũ na nĩ arĩa marĩ na Jesu koguo hati handu bũrũri twĩrĩtwo atĩ gũkorwo na Jesu mũno ndũkũgera mathĩna-inĩ na no wega andũ ngĩagweta hau ngĩagweta tondũ rĩrĩ wakihutia mũkristiano wakĩrigagwo nĩ kina nĩguo niĩ tuiguithanirie na Ngai tũrĩ tũmathĩna no maingĩ mathĩna no kĩ makoragwo mũndũ mũthingu ti mũrĩa maganu ũrĩa mũthingu no tugacoka tukerwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ amũkora kuma kwĩ mathĩna macio mothe koguo mathĩna nĩ mokaga no Ngai nĩ okora kuma mathĩna marĩkũ kuga nĩ wahonoka tuga ũthiĩ mathĩna ndũkanahenio ũthiro kehenio tĩ ndũgũkorwo nĩ thĩna kũ ke ngũmĩrĩrie ngwĩre nĩ ũkorwo nĩ thĩna no thĩna ũcio ndũgũgũtoria tondũ thĩna wothe ũkoraga mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo thimĩtwo bũrũri Ngai ndagĩkũhe thĩna ũtekũhota na thĩna ũrĩa ũkũheo niĩ ndingĩheo tondũ ũrĩa ũngĩhandwo niĩ ndingĩhandwo koguo ũneagwo ũrĩa mũthime ũrĩa ũyũ no atorie uyu no atorie he thina utangĩneo so koguo nĩ tuona Herode wa mbere tagwo the great wa kĩrĩ tagwo Antipas hena Herode na Agrippa o tũrathoma hau teke tuone rĩu maandĩko maruga atĩa na rĩrĩ ihinda-inĩ rĩu nĩguo mũthamaki Herode ihinda-inĩ rĩu nĩguo mũthamaki Herode anyitire andũ amwe a kanitha anyitire kĩ andũ amwe a kanitha ndaranyita arĩa matathiaga kanitha aranyita andũ a so kũhinda gũkinyaga nginya kanitha makanjia kũnyitwo o Herode arĩ na muoroto wake nĩ arĩ muoroto na no wanyita wega mũno Herode andiraga na andũ arĩa kanitha mũno Johana andũ arĩa kanitha aranyita acirika haha Herode na Herode no oke na gĩthĩna no oke na kĩũritũ ona no oke na mathirĩ ko nĩ Herode wa mathirĩ ona okorwo nĩ Herode wa kũmeneka tu okorwo nĩ Herode wanyita tu acirika wameneka harĩa ũrutaga wĩra ona kana wanjie gũkĩrĩrwo wĩra guo nĩ wakonja taruta wĩra wega mũno hĩndĩ ĩyo wĩrutanĩirie mũno no rĩrwo ndĩruta wĩra mwega ona hanini Herode anyitire acirika andũ a kanitha ti arĩa matarĩ kanitha andũ a kanitha kĩũria Ngai ndonaga arĩ kũ na arĩ kuo ndagiririe matikanyitwo tondũ he maũndũ Ngai kana orage Herode ona tuone wega kũmũraga he handũ kwanja ndikwenda kũrũga tondũ nĩ hongũrĩkie na hau ikobi rĩrĩa ahũrirwo na ahũrirwo ikobi nĩ mũraika ahũrirwo ikobi nĩ mũraika ahũrirwo ikobi akĩgwa gĩtĩ-inĩ agwa gĩtĩ-inĩ immediately hagĩũka igunyũ out of nowhere in fact ariũ nĩ gunyũ guo andũ meroreire ta imagine Herode agũithio igunyũ gĩũka makĩona kĩgunyũ nĩkĩo kĩrora na nyama ya guoko kĩgunyũ kĩrora na nyama ya ikai kĩgunyũ kĩngĩ kĩrora na nyama nĩ igunyũ cia mũrĩire nĩ rũhe rũrĩa ahũrirwo
tando Herode nake ngeheo assignment ni ngoma aremwo ni kundiri na Kevas kana barothi rohero ria huragwo ningi mwako uyu kuna Herode mekuhurwo rohi ningo ka au ni hogoriga uri hode riga naho ni guturikirie kundikiria kuna Herode marahurwo rohi magwithio ahuri ro tuko gwithio ketu thome hau Uri ndakira ni kumenya ati Herode ti umwe. Ti umwe. Tondu ko irathi handu kuhunjigira rio ra Herode. Ationa ni makiria matano. Okay. Nuri akiuragithia Jakubu. Yame joge thutha. Ajeri hau. Ariri. Ino ni introduction tu ajetie. Ihinda-ini riu niguo muthamaki Herode anyitire andu amwe a kanitha. Ihinda riu to ni kuri ihinda ni kuri ihinda nginya andu akanitha manyitagwo andu amwe tiothe amwe ko no kore ino yakora wa kangethe no nyina wa ithira ri mesawa Mario kanitha no anyita amwe ni anyita amwe ukakora atiriri nyina ina ri kogo tuweka gwe compare no cio ni oru ona mwe kanitha ngitugeta gukira nyina kangethe toko wa kangethe ni munyite no yo ti munyite no toko una succeed ke biashara ni ona succeed kari gone ki toko ni Herode munyitete ruto thina mbere hau ari na muoroto wa kumanyarira ari no muoroto wa kumanyarira ke tunyite wega muno ari na muoroto wa kumanyarira so ko no wega ndo mamenya tiriri hindi ngomendaga kunyarira andu hindi ngoma enda kunyarira shirika hindi ngoma enda kunyarira andu aria mahoyaga muno hindi ngoma enda kunyarira andu aria metiketie Ngai muno koguo Herode ndaga kumanyarira na nigetha onanie siri agika atia akiuragithia Jakubu ta imagine no me Jakubu no ne James no rikane James oragwo ni uriku umenye he andu atatu mari bata muno Peter Johana na James aiko kwi andu moe thirisia Jesu ni amari atatu tondu wiko no maingiraga na Jesu mari atatu no rikane he James na brother yake John mathire he Jesu makimwira tiriri otangitwitikiria uthamaki woka ri umwe gaikara mwena wori oi no ringi wa motho na me Jesu amuridi atiriri ni mwihariirie kunywira gikombe kiria ngunywira makimura ni twihariirie makimwe ko ni muhariirie ri ni mugikinywira na no igwa gikombe kiria Jesu nywire ni giaki ni giakuragwo na maugire ni tugukinywira nikyo James yoragwo anywagira kiria Jesu anywire na ni uri twira ujasiri ucio maruta wa gukua na kiugo tondu andu aingi matingika uguo muthi matingika uguo wona wona ndu wa kiugo nikebro wenda kuga mundu angi ahoro ni busi niko gufuta kafe kio ndo wothe ndio ndagafuto no kiugo bana tazokera hauregi oraga hau akiuragithia Jakubu moro wa nyina na Johana na ruhiu rwa njora akiuragithia Jakubu no hau no yuria tiriri Ngai agakugiria Jakubu ndakoragwo niki na njokere kuri mundu othe arathikiria haha Ngai ndangitikiria barothi oragwo utarikitie assignment na ndikaniona Herode ni marogana na hiu muno tondu hindi ya Jesu ni kuragithania oguo na hiu Johana mubatithania ri no ruhiu ra mutinirie mutwe haha Jakubu James haha ri no gutinio mutwe no ruri ogicothia andu aria maroragwo ni Herode haha na gutinio mutwe ri ngerekana Johana mubatithania Johana mubatithania atinirio mutwe niki to ni arikitie assignment yake tondu wira wake wari uriku kuhariria njira ya Jesu koguo Jesu akari ni arike wira wake koguo aikoni arike wira wake rekate guku thi abatie thie gutiri kindu kiru barothi to ngirikie wira no ikare guku no rito thumbura haya warikie wira ubatio thiage tondu ahota kura nginya ohetie ore wakirikia Jesu akwire niki mutharabaini augire ndarikia augire in fact ahoire hoya ria muso thini wa Johana 17 kio mwathani uria wothe ndaumite gweka na hingia nathani koguo nikio ndangioragirwo ona hindi menda kumora kumuikia handu kihurukaini matingihotire ta ndarikitie kiru kire gwika koguo he kindu gitage kunina utarikitie wira ono ngirwara
ona ungiona mitino igana atia utarikitie wira uria witirwo gwika ndungika. Johana Mubathani oragirwo ni tandu aki James hahoragwo itando nitukuona hakenda Petro ndanoragwo ekwenda kuruga no Ngai ndanetikiria to ndarikitie wira wake no James ni arikia wira wake koguo urikitie wira waku no uragwo urikitie wira waku no kuwe barabara-ini na the no utarikitie urathie ku withikiriri ona ngirogwo kana heo kithumu ndungikua takirikitie wira na ndoro murathikiririe 2024 ndoro waku to ndurikitie wira ni andu gano rehete thini wa thamaki ndurehete ugicoka okuo thie ku ukarehwo ki ndungikuo tarikitie wira tando purpose yaku bũrũri ni kugitagira tando heagwo purpose na potential potential ne guteithia gufulfill purpose koguo purpose yaku ni thina uria korogwo munene kiri gituma andu ingi makue bũrũri ni gwenda ndari haha ongiuma purpose ni yaku ni ukoragwo utagi na protection outside your purpose. O mothe ori ongia thamaki ri umirute mai-ini ri no ikare niki tando yo biru wikaraga mai-ini ongemiruta mai-ini ndege survive tando yo bito purpose ni yake korwo mai-ini koguo ongemiruta mai-ini ni yakwa na ihenya thamaki yo ndiuma ya gukua no yakwa tando ndiri hari hagirire ongikorwo wi hari utagirire ona uragwo raithi in fact ona uragwo na karemo kanini ona gata ukinyereire ri gata kuringite okue kana iguage andu aria angi othe kiria mukunyua no kio manyua no we no we ukuire ndathi ngari yagwa yoraga aria angi othe no we ndunakua ni aiko hekiru ndirahoera andu 2024 ni ukorwo wi hari haku tando wi hari haku Frauthi kakaini nigetha urage habiri ri amuragirie atia na muri tuthie mugunda niguo amurire tuthie mugunda aburi tuthie mugunda wira wa habiri ri ndwari wa mugunda wari wa kurithia wira wa mugunda wari wa kaini koguo menye ndamuruta hari hake no ndimurage no ndingimuragira hari hake koguo ngoma ngenda gukuraga egũkũruta wĩra-inĩ waku Frauthi ũmũthĩ ũngĩtiga gũteithanagia nĩ wathira we wathira tondũ wĩtĩirwo harĩa haku ũngiuma harĩa haku he protection wamũkagĩra nĩ tondũ wĩ harĩa haku no wauma nĩ igana thaa ici twanona me harĩa twamoi no mauma nĩ ũguo makariganĩra ĩni twĩre aiko tũkũĩ wĩ mũini ongetiga kuina tutige kuririkana na tuguthie mweri wa mbere wa keri wa gatatu ogethi wa gatandatu ndukaririkanika turi gwetha social media etagwa atia to no oragirwo no age koragwo physical no oragirwo nginya kioneki ni giaku koguo Jacob tuthomera haure Jacob eko akiuragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ rwa njora yes akimuragithia na rũhiũ rwa njora na Ngai agitekira na nwe gatunyite hau kwi maundu mahandikaga ona kwi handikaga na Ngai nietikiria na Ngai no Ngai mazitete my brother kwa niki mwathani ni ndiguthie kanitha ringi asa na tatiga wone uria gwathie na mbere tathie na mbere na riria onire uhoro ucio no wakenia Ayahudi ri na igwa niki areka Herode arakenia andu ti Ngai aiko gwe kindu ngukuhera 2024 ndugakenia andu kenia Ngai to no kenia andu bũrũri ũngĩenda ũkenia andu ũgũtũra wĩkaga ũrĩa marenda tondũ weka ũrĩa matarenda no marĩrakara no wakenia Ngai maandĩko maugĩte nginya thũ acibocaga ciũke ciethe thayũ nawe no ũkũrĩ andũ magũthũire no ũkũrĩ andũ mathũire we no ũkũrĩ andũ magũthũire magĩũka gũgwetha tondũ nĩ wakenia Ngai na njĩra ĩmwe ya ũkenia Ngai nĩ ũkorwo mũndũ wa wĩtĩkio ndũngĩkenia Ngai no kwa mũhoia atĩ ũtarĩ wĩtĩkio ndũkenia Ngai no kwa nĩ ũthia kanitha ũtarĩ wĩtĩkio onogo nĩ wĩkorwo nĩ ũkakwĩrora show ĩno itũ hana barothi no ũtarĩ wĩtĩkio ndũngĩkenia Ngai kĩrĩa kĩngĩtũma ũkenie Ngai nĩ ũkorwo na wĩtĩkio so koguo Herode rĩ werenda gũkenia andũ ona andũ nĩ makena James ũmenye James arĩ pira arĩ mũtongoria arĩ leader wa kanitha wa Jerusalem koguo oraga mũtongoria to nĩ menya ndoraga mũtongoria nĩ mekũrwo nĩ hinya akĩrugwo woi mwathani pastor witũ agĩkua nĩ kĩrĩu bishop witũ rĩu nĩkĩ gĩatũma akue ũguo nĩguo gwĩkwo tũthiĩ na mbere tuone atĩ na rĩrĩa onire ũhoro ũcio nĩ wakenia Ayahudi rĩ akĩnyitithia Petro onake bathĩ gũtuĩkaga history gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ire James athiĩ kũmũthitanga atĩ he mũthigari ũrĩa warũgamĩte hagĩthikĩrĩria James akĩaria atĩ aiguire James akĩruta wĩira atanoragwo agĩthikĩrĩria ũruta wĩira akigwa atĩ James wĩira wake nĩ wa ma
muthigari ukigo na ni njuraganiri hamwe na James ndona James araria ma koguo kuragwo kwa James ni kwahonokirie muthigari wiro ule rutirie atanakua watumire muthigari ucio ahonoke augire ona nie ni njoragwo hamwe na James tando wiro cia ruta ni wama muthigari uria wari hau nigetha oragwo ona akiona ni gwitikia uria James etiketie Herode agicoka akiuga atia riu tondu ni gwakenia andu ni makena ni kuraga agicira uria kuoya ni bishop wao Peter kinyita bishop ndio ametuone riu undu ucio wekikire hindi ya giathi kia migate itari mikire dawa ya kwao Peter riu koguo James ni oragwo ecire kenjora Peter hindi ya tumitaga unleavened bread unleavened bread ni cia feast that cia romanirire Passover unleavened bread na fast food ni cia romanirire haha koguo ni kiro na etagwo guo ni tandu cia bagiriria handu hamwe nikio reto guo koguo akimunyithia hindi yo gugioka muthenya uyu ungi one unleavened bread arafu goithia atia riu ne hindi tonda kwambiriria arikia kumunyitithia akimuikia jera anyitithia u Peter no onyito wega muno ngaidanagiria ngaidanagiria ni etikiria nyito na nwego umenye mundu mage gukora tigu ati ngaidare kuo Peter anyito ore ciria nyito atia na thigari cia tumo cia mukora to kwari kigongona ini akihunjia na nyito to kwari na mena mutumia Peter to kwa kona ciana nyumba makiria sapa na nyito anyito na ikio jera na ngai kuoma na etikiria aikio jera aikio jera ahingirwo Peter uria tuwe mari na Jesu uria tuwe arakora kioje haria karo-ini murango-ini akira giukire o ni anyitwo arafu kio kia ngai gatwira atia ni hega ri ati arikia kumunyitithia akimuikia jera akimuneana arangirwo ni ikundi 4 cia thigari akimunengera arangirwo ni ikundi 4 cia thigari o gikundi kiri gia thigari 4 o gikundi kiri gia thigari 4 Herode ona kena guoya hena guoya ni kari mundu kari andu igana aya o ni mundu umwe arangirwo ni thigari cigana 16 na 6 mundu umwe tando grace na maguta maria Peter akuite ona Herode ona akimunyitaga ni amwitigirite na konda amwitigirite ri arangire gugu niki no rikane na experience yegi rikane na ka experience kangi tando githumo thini watu muithano ri he hindi aruto manyititwo ringi maikio njera murika gioka kimaruta koguo ni menyaga o no ke arutwo koguo reke njike thigari nyingi haha ati ona gioka kurutwo ri thigari ici ni ikugiria arutwo na thikiriria furuthi no ngirangirwo ati ono ngithiru ko uja uyetia ngai ugiti ne ukuruta handu ari kurutaga mario hau na matinge kondo so ici ne thigari 16 cia tumwo nigetha igitire mundu umwe tu wina maguta nigetha igitire mundu umwe tu wina assignment akiharirio kuragwo rucio tando afangiro urage rucio no kuoneka ri ndekuragwo muthi tando muthenya o muthi ni muthenya ni even bread muthenya o ngirake ni even bread wetu kali leke ko andu mambe ma celebrate no Herode ni etigira to nemenya kwina andu ingi muno mego ka Jerusalem na ni moyo Peter koguo mahota kugiriria akienda kumuraga koguo akiona andu mambe mainuke matige go celebrate uguo mainuka ri nigetha we mwenye acoke nigetha orage Peter na rukio ke ngai kuga ati agitiritwo ni thigari 16 na njokere ringi haha koguo ni thigari cigana ciramugitira 13 koguo refa yake ri yatuma tumirwo thigari nyingi meaning refa ya kufarothi ne ditamainaga nende muno cigana gutumwo gwaku ngoma no arekeria ndaimono ta 40 to niko ikaine impact ro amekithini wa generation ino nene no gwathieta ko Wanjiru no gutumwigire tu ya gukirirwo na ya mathire tando ndai na impact nene urameki so aurira ameki impact nene no gunake ngoma akwihotogerera muno koguo uyu thigari 13 ni cio ciarekire tando impact ya Peter ari nene nari na greatness nene uyu ni mundu wari iguru koguo atumirwo thigari 16 koguo ni kuringanaga rank yaku ri o ni kitugaga hana ni gucokera ringi ndukanete apostle takinyete apostle kajokera ringi ndukanete bishop utakinyete bishop ndukanete reverend utakinyete tando kwaje kurwa na daimono cia reverend ukwaje kurwa na daimono cia bishop ukwaje kurwa na daimono cia archbishop niki tando no telefone no ndutwaritwo
ore horanaga na bara icio ongita munabii na ndwititwo bara ngoma ciothe ihoraga nabii nicio rigukoraga na no igonyita barothi kurota kiondo na ikahinga ndere munabii Wow. kuona kionde kine ikahinga ndituka munabii Ndio muone maundu. There is a prophetic office. Unabii ni office. He gift ya prophecy na office of a prophet. Kejo kene ringi. He gift ya prophecy na office of a prophet. Kogo no korwo wina gift ya prophecy no de na office of a prophet. No ginyo distinguish. No korwo wina word of wisdom. Word of knowledge ni uramenya maundu. Taru borothi ukangutaria mundu wana ragerera. Tikuwa de munabii. No go ni keheo kia word of knowledge ri nakio, but I'm not a prophet. No ru prophet ni akona word of knowledge. Nikio andu makagea na tofauti. Ni andu matukanagirwo. Nituruka hindi muhago cothiri hicio cia roho, no ri keheo kiruta wira. Haya, riu ri ni anyitwo. Gwathie atia riu. Twacothie maundu kenda. Niho haha, mahabata muno haha. Uturikani, ngiturikani atia. Andu mena horo. Twenda tuone. Anyitwo gwathie atia riu. Herode endaga amurehe mbere ya muingi thutha wa giathi gia Bathaka. Ni undu ucio Petro akihingirwo njera no kanitha no wahoyaga Ngai utegutigithiria ni undu wake. No igwa. No rahoya haha ona ti Petro. Tando he hindi withi na baruthi utahota kuhoya. Ubataraga andu marakuhoera. He hindi ukoragwo morito-ini ati ndungihota kuhoya uri urahoyaga. Urabatara andu marakuhoera. Kanitha mona mutongoria wao ni anyitwo ati mahoya magikaga atia. Hau niho ndenda nyika mahoyaga magikaga atia. Kanitha no wahoyaga Ngai utegutigithiria. Hau niho. Hau no mahoya matagwika atia. Thina uria tukona guo ni kuhoya tugitigithagiria. Ukahoera thina fulani wona ati thina ucio ndunathira ugatigithiria. Ukahoera biashara ona biashara inateithia ndina hinguka ugatigithiria. Mahoya maria mareha impact ni mahoya tagutigithiria, meaning matiahoire Ngai agake cokia mahoya immediately. No ni mahoya ngire, mahoire mathakaga ni mahoya ngire. So from the icon twenda kuona impact na ni tuguka gucuthiria principle ici. Kindu kia mbere turabatara nigetha tuturikanie 2024 the first key ya bata muno is the key of prayer. Kiria turana haha umenye uyu njera Petro no kanitha manyitana mahoya maorumwe mahoya magwitikaniria mahoya mategutigithiria. 2024 turabatara mama marahoya mategutigithiria. 24 turabatara mahoya ciana cio mategutigithiria. Andu marahoya biashara cio mategutigithiria. Andu marahoya visa cio mategutigithiria. Titandu visa ndinauma ugatigithiria kuhoya. Neo mistake itu. Eyo neo. Including me. Ikyo ndaiga itu. Ukigwa mundu ni hoya kanigwa mwathani ki ni guoko kiimbite na ni ndirahoire kuhona na gutina hona. Hoya ta gutigithio na ko timbukite thina mbere kuhoya. Niki kira tuma mwathani hoete ati nigetha hone ngoita na mwathani ngoita mahoyaga na Petro rio njera marahoya mwathani tandu wa Petro nigetha ume njera. Umenye andu ame serious mahama matu maitheru ni marame James ni aroragirwo na ni mutongoria wao koguo hena mutongoria murage koguo mangi akuhoyo no ne kuragwo na matie Petro rago no kuiyirwo nigetha uragwo koguo mamatia maha serious ni maha makimenya no aku anytime ni hari umenya mwana wako no aku ukahoya mahoya utoyo ni urahoya ukahoya mwathani Ngai no uyu ndi nake oguo niguo mahoyaga mategutigithiria. Kiuria ni atiriri ni utigithagiria kuhoya na ni hangurire baruthi riti hoya ndeka ithano ni hoya utegutigithiria ni hoya rabatara kuhoya ndeka 40 utegutigithiria tandu he hoya hoyaga Ngai akagucokia ndeka ni 40 agacokia ithaa ria keri na tu ni komire ndeka 30 ni gucokagiria mathaa meri magithii na mbere. Okora mwathani kwaje gutito mwathani kitana riga kiama. Koguo principle ya mbere na fungo ya mbere iguteithia guturikania ni kuhoya. Koguo hindi ya Petro hirwo omenyo ni Petro ri ni gukinjo ndangihota kuminister
ndagĩhota kũmĩnĩsta already njera na kwĩna andũ ingĩ thaa ici biacara cio ci njera kwĩna andũ ingĩ thaa ici ciana cio ci njera kwĩna andũ ingĩ thaa ici mĩtũrĩre we njera nĩrona he handũ ngomagirĩrĩirie he handũ biacara ciaku ciohetwo hena andũ mbeca ciaku ciohetwo hena handũ mwĩrĩ waku wohetwo nĩgetha ũtũrĩkanie principle ya mbere pray constantly pray without ceasing hoya ũtegũtigithĩria Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike merire atĩa hoyai mũtegũtigithĩria onoko kũhoya mahoya matano bũrũri kĩinde nĩ gakinyĩte ũkĩima toro ũkauga nĩ ngũhoya na ũrĩngĩ mũthenya atinda wĩra no nginya ũime tũruge nĩ ngwenda kũhoya no hoya ũtegũtigithĩria so kĩndũ kĩa mbere tũrona haha kĩrĩa tũteithia nĩ kũhoya ũtegũtigithĩria that's the first key kũhoya ũtegũtigithĩria ha tũthiĩ na mbere tuone no tuku ũrĩa Herode arokaga kũmũtwara agacirithio koguo nĩ tuonio kanitha nĩ ũrahoya mũthenya ũngĩ aracirithio nĩgetha oragwo mũthenya ũyũ ũngĩ no nĩ kũrahoywo mũthenya ũngĩ nĩguo gũbangĩirwo ũndũ mũũru ta makabũrũthi no kũbangĩirwo kũragwo mũthenya ũyũ ũngĩ no kũbangĩirwo gũbutwo mũthenya ũyũ ũngĩ no kũbangĩirwo kũdipotwo mũthenya ũyũ ũngĩ no nĩ ũrahoya kũhanĩkaga atĩa Petero akomete gatagatĩ ga thigari igĩrĩ ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ nacio thigari igĩrĩ ikarũgama kĩhingo-inĩ irangĩrĩte mũndũ ũrĩ hey ni hau ni haramakia rĩu ni hau ni haramakia tacoke Herode ũkarĩ kĩguoya nĩ maguta nĩ njamba ĩna maguta njamba ĩrĩa ĩrĩtwo na mũrĩka hĩndĩ ĩngĩ rĩ ĩngĩiyĩrwo na mimi ndĩramenya ngĩiyĩrwo atĩa we kwĩna tiga ta ũguo tathoma rĩngĩ andũ manyite hau ũrĩa hahana atĩ na ũtukũ ũrĩa Herode arokaga kũmũtwara agacirithio koguo kwarĩ ũtukũ ũcio koguo kwarĩ kĩ ũtukũ koguo kanitha ũrahoya kĩ ũtukũ koguo nĩ marakoma meimĩte toro nĩgetha meke atĩa we nĩ uimaga toro hoere mwana waku nĩ uimaga toro nĩgetha mwana waku ũtige kũnyua nĩ uimaga toro nĩgetha mwana waku ũtige maũndũ macio ũreka nĩ ũtukũ no matiakomete kanitha wonganĩte kanitha-inĩ na nĩ wega mũno ti kanitha-inĩ na nĩ wega tũmenye atĩ kanitha ũyũ ndwarĩ hekarũ-inĩ matũnganĩte kwa John Mark nĩtũra tũngiuga tũtũngane kwa mũndũ fulani tũhoere kũu kanitha warĩ kũndũ kũu tondũ kanitha ti nyũmba nĩ andũ acio nĩo mahoyaga na mahoyaga ũtukũ maimĩte toro makauma kwao nĩgetha marũgame na mũndũ ndakũhoera 2024 Ngai arakũhoera andũ mangĩrũgama nawe mena ma na nĩkĩ njokere rĩngĩ andũ mangĩrũgama nawe mena ma tondũ ti andũ othe makĩtua bũrũri marũgama nani kwĩ andũ makũhoyagĩra no matikũhoyagĩra ũrĩa kwagĩrĩire kwĩ andũ mahoyaga no mahoyaga na agenda ĩtarĩ ya Ngai kwĩ andũ mugaga ona ni Ngai tũragera ũguo no marauga ũguo na thĩinĩ nĩ gũkena marakena agĩkanjaga cioneke ciaku makiuga andũ gũthera mabe makiuga we nĩ tũĩ no haha tũrona aya mahoyagĩra Petero nĩ ngwenda ũnyitwo wega mũno Petero ndanamatũma mahoya ndũrabatara atĩ ndinde ngĩra bũrũri ndĩrakũhoera thiĩ ũmũhoere hitho-inĩ tondũ ndũrahoya nĩgetha bũrũri amenye nĩ ũrahoya nĩgetha Ngai amenye nĩ ũrahoya Ngai nĩ egũkũrĩha kanitha ti kwĩrwo wĩrĩtwo hoye nĩo meĩtanire mũcemanio makĩnĩ tũkũhoera Petero nĩ ta ndũa kĩũndũ kĩrĩa aragerera na nĩkĩo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkanĩria na kũhoya nĩ ta ndũa ũndũ ũcio arabu ũtukũ ũcio ũkĩhanĩka atĩa Peter kana Petero akomete gatagatĩ ga thigari igĩrĩ ate akomete gatagatĩ ga thigari igĩrĩ akomete gatagatĩ ga thigari igĩrĩ ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ nacio thigari igĩrĩ ikarũgama kĩhingo-inĩ irangĩrĩte nĩ ngwenda ũnyitwo ũrĩa hana nĩgetha andũ matarĩ nĩgetha mamenye story scenario ũrĩa hana enjera aroragwo rũciũ kanitha ũrahoya kũrĩa mũciĩ-inĩ kwa John Mark arabu rĩ Petero akomete na thigari igĩrĩ ciohetwo koguo hae na thigari mwena ũyũ ohanĩtio ũguo kũgũkũ na mũthigari na kohanio guoko gũkũ na mũthigari ũyũ ũngĩ ohanĩtio na mũthigari nĩgetha ngĩthiĩ gũkĩra rĩ mũthigari akaigua nĩgetha atĩ mahakikicĩte ndekuma hau na ngĩti-inĩ rĩ hena thigari ingĩ no rikane twĩrirwo atĩa hena squad ya inyanya kwaragĩrĩtwo kũragĩrwo kũ ndũngĩthirwo na kũmũrora kwaragĩrĩtwo kũragĩrwo rĩu hau nĩho amakagia atĩ Petero nĩkĩ akĩte akomete no ũkome ũkĩoragwo rũciũ no ũkome ũkĩora no wone toro aza nĩkĩ kĩu gĩatũma akome akĩoragwo rũciũ atĩ nĩũmenya rũciũ nĩ ũkabutwo wĩra na wĩna rũni ũtarĩhĩte no ũgakoma thayũ ũyũ waumaga thayũ ũyũ wauma gũtirĩ mũndũ akomaga nĩ thayũ thayũ ũyũ wauma kũ nĩ wega rĩu kuma ha bũrũri twanjie kũrora maũndũ ma maroka ũũ marũmanĩrĩire ũguo kanitha ĩkahoya
Ani hare mundu aragia ginya na thiumi. Kanitha ikahoya. Ni tandu kanitha kuhoera Petro ri ndaratangika. Ndaragio ni report ya Herode tene okoragwo rucio. Ndaragio ni report iria mukirite. No ari na thayo. Ona kone report njoru ai na thayo. Ona kone report njoru ndamakegio ni report icio. Niga na thaisi mamakite ni report iria maiguite kana cia marimu. Okamakio ni report iria uiguiria mwana waku. Report ino ya Herode nenge makirie Petro no ndamakaga. We akomete ona na report ya gikuo rucio. No ni akomete. Na ukiuria akomete niki. Tando forguthi hindi wa hoya. He maundu meri ngwenda gukuonia mabata muno matumite akome. Akomaga niki? Ni ndireti hena maundu maya meri kana matatu. Ke nguhutirie nguonia. Kindu kia mbere ni Psalms 4. Psalms Dafuri inya muharu inyanya. Inya muhari wa inyanya. Thikiriria hana hega. Aria marandika thikiriria hana hega. Nie ndirikomaga na nyonage toro ndina thayo. Ate ndirikomaga na nyonage toro na nyonage toro ndina thayo. Ndirikomaga na nyonage toro ndina thayo. Kuo niki kiratuma koma na onage toro tando wina thayo. Kuo mundu tari na thayo ndangiona toro. Kajokere ringi mundu tari na thayo ndangiona toro. Kuo kiria giatumire Petro akome ni tando wina thayo. Hau hage hari kiakuga atia? Ni gukorwa we Jehova niwe uikaraga umenyereire wega. Koguo niki giatumaga akome na thayo? Yamenyaga. Onoko Herode ubagire rucio. Herode tuwe na report yako ya kunjuraga. Ni Ngai umenyagirira. Utiramakania na urete hiu cigana kana ebangite atia. Ona utiramakania uragire James ira. Nie ndire James nie ndi Peter. Gutiramakania ni warekire ira. Nie ni njui uria ugitagira. Na riko 2024 menye uria kugitagira. Ona magubangira oru ni uria kugitagira. Dukorwo ni toro gakoma. We ndungihota kugitira muthuri waku. Ona wetanga. Ona waga toro ri ni gucoka. No korwo wi nyumba na thayo mwathani ndingihota kugitira muthuri wakwa. We no ugitagira muthuri wakwa. We no ugitagira ciana. Taru ciana ni igakwa mitini ni barabara ni ronire iria kuire na guku. Ona ingira coka ginya cukuru. No riguru wakwa tokona keria kona. No kugitagira. Ukomaga na thayo ukimenyaga no ukugitagira. Kuo kiria giatumaga akome ni thayo. Ndukariganirwo an experience. Nionete hindi kwagite makumbi meiria-ini Jesu ni gukoma akomete. Okira moria atiriri inyue ri niki andu kamwe na itike munini atia kamutetikitie ni githiri muri ni murarika muri mori ongi ona makumbi mokari no magirie ni ngiugire uria njugire kiriguo ona guka makumbi aikori murona ngomete ri imitate me mutikome ho ha hindi mundu arabatara gwikigagia na uria Ngai oigire akiugite ni mundu aritie Doromio augire ni ngahika ona ko gutiruka mundu no nginya ngahika ona ko gutiru mundu ra guthakira na text ona aria guguthakira hatiri ari itheru hatiri uguo runi atia Ita ndo runi ukiriga gwa kamwetheria gagiukari na igundu gatire Ngai ngania lasiboni ya itu ona yo ngemurumirire nie ndi wa keri aya ngiena thutha ri mena ciana igeri nie ri ona dikiri riu nginya andu agwitu ri maranjira ona ndukigia kamwe na wewe geciria ati no ugie kamwe tandu nduhana tao na ndugera mathema no uragera tao wewe special gena thayo ona ubagirwo kuragwo rucio koma koguo Freud tona principle ya mbere niriko prayer irateithia. Principle ya keri is divine peace. Haya tatiga tuthithore Afilipi nyamuharu ithatu maruga atia Afilipi nyamuharu ithatu Jesu kiambata augire ndamutigira thayo wakwa thayo wako nigo ndamutigira ona korwo magetigira me upper room augire gei na thayo gutiri kindu kiega ta mundu wina thayo Afilipi mutigatangike ngoro ni undu wona uriku ati mutigatangike undu tandu aki ni undu wona uriku ona ko ndire kindu ona ko ndiandikitwo gatangike ona ko ndire visa ona ko jikarite UK meka 20 na ndidoka kona ciana ndigetange koguo no ngome ona mbangirwo kuragwo rucio ona njirito rucio ndiraroka wira ona njirito rucio nioka gutahwo koma ate tacokera hau hemo hakire mundu urareria ona njirito rucio niogatahwo no ukome wina thayo ukimenyaga ni uri ungigitira ndigatahwo ona njirito ciana nikengetwo rucio ni ona ukimenya rucio ni gwikahingura na ndire kindu alafu
no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga ona mukimucokageria ngatho haya koguo nitona hau iyo ni principle ni tuthomire yake ya prayer hatathi hau kiadone naguo thayo wa Ngai koguo niki kerehera thayo mahoya koguo nikio kanitha yahoera ki Petro agia thayo wow kama riu one haya tathoma basi one naguo thayo wa Ngai uri utangimenyeka na uri utari nima ndohana uri utari ungikoma atia we ukioragwo ruci thayo ndohana ndungitari ko uri utari thayo uyu ono ngigeria ko tariria no kona toro na mundu e serious murata waku uri mura minister kanake uri murathia ambition door to door nake James ni aragirwo koguo no meke Petro ndarahoya tutuna Petro akihoya ni kuhoera urahoerwo no ena thayo niki tandu thayo wa Ngai uri utangitarĩrĩka uri utari urikaga atia urikaranagia na ithuĩ hingo ciothe tathamu basi urigi naguo thayo wa Ngai uri utangimenyeka uri utari ni urimenyagirira ngoro cianyu no hau ona meciria manyu botige niki kiramenyera ngoro meciria ni thayo koguo thayo umenyagirira ngoro na thayo umenyera ngoro ndugwitanga ukamenyera meciria ndugwiciria rucio ni ngoragwo ndugwiciria yangioka thaa ici andute anjurage koguo niki kiagitirire meciria ma Petro ni thayo koguo niki giatumite akome ni thayo divine peace 2024 Ngai ekuhe thayo wake ona kworitu hatia gia na thayo wa Ngai ona kugia bare hana atia operate with the peace of God tando gutire kindu in fact forward kiria Kolosai akimera tiriri rekei thayo wa Ngai uthamakage ngoro cianyu thayo wa Ngai ni kindu gia bata muno tando thayo wa guthamakira ndukwigia peace of God so the first key faruthi tona ni prayer ti mahoya tu constant mahoya ta gutigithiria 2 divine peace ona guka icio hana atia si face na thayo wa Ngai tina betika tina bara tina gwetetera gia ithayo ni mwehokete Ngai gia ithayo ono koro nduri kindu gia na thayo mwaro ithei tandu thayo ucio ukugiria high blood pressure yuke thayo ucio kugiria gia diabetes yuke thayo ha tuthi na mbere haria tuone aha ni hega uhoro wa kurikiriria tu tume hau soke haria atumwe 12 turachambwa atumwe 12 hau tukimerekia ri andu mare mehunjagia tarikiria atumwe 12 iyo haria tuma kogo tunga number 1 ni prayer constant prayer odo akeri peace of God divine peace nikia koma modo maguteithagia guturikania ke tuone na riri o rimwe muraika wa mwathani haya kwina thigari si hacio hetwo si mohete ekuria nduma-ini to ni utuko etoro brother nigo sogete na rucio ni kuragwo haya basi okay o rimwe muraika wa mwathani agika atia akimumirira na guotheru utheri ukiara kanyumba kau ari hau kahora no waumira muraika eniwe no ginya flow yo manirire kwa hoyo ri wage na thayo muraika oka niki hingo ciothe Jesu ahoyaga muraika ni okaga weru-ini aikaranagia na nyamu njoru mari kumugite no mari kumugite hindia ekoria weru ni ahoya na hingite araika magioka makimutungatira egethi sema ni hindia hoya mothe njoftiri kombe giki mari kumugite araika magioka makimwekira hinya mandiko mugite araika ni matutungatagira na hindia twarie ciugo ri mokaga nigetha mahingi uria twaria araika ni matugitagira so nikigwekire araika magioka no mene principle riko divine intervention the principle of divine intervention mahoya Petro agena thayo arafu mahoya maria araika tandowira wake nigocokia mahoya maitu ndikana nginya ndariria hoya muraika niwe wokire kuga ihoya riaku ndiko ya mbere ri niria Ngai ni igwire niwe wokire gucokia so there was a divine intervention kindu kingi gitumaga turikanie ni Ngai kuingira maundu maku njere yo riri agatumana kuu kimurimu-ini kiu agatumana kuu
kiundu-ini kiu ri agatumana kou divine intervention 2024 receive divine intervention he kiundu gikugia barothi ti mundu rabatara ni Ngai ingirire koguo ri Ngai ndanagiria Petro oho asa ndanagiria igirwo thigari icio ciothe nginya gate-ini asa no ndanabatara kugerera gate-ini asa Nego no korwo githina-ini kiu barothi muraikari aingira ku karumu-ini karumu-ini kau ni hotoro aingira karumu-ini si hathigari cie gate-ini nä cio na kä ingä ra ona nä cio kandä kå ingä rirwo aca ta maka gwaku no gå cerwo nä Ngai ona makwä rigicä irie kå u na maroho mao ona magä kwaragä rä ria ona magä gå kagä rä ra matingä giria Ngai ingä rä re divine intervention ndängä girä ka Ngai angä ingä rä ra na å Ngai wake me hau å rehegwo promotion me hau makarigwo Ngai arambararirie atä kama namenyanire munene uyu no angarahire munene kindu na ti munene arahire kindu ni divine intervention ni Ngai uraingirire Ngai aingirira gutira makinika ni mahingite mirango kana ni makohete kana ni marakwerereria magubangĩire atia Ngai aingirira ndangĩgirĩka na rikorwo 2024 Ngai aroingirira aroingirira hau ha ni ha bata muno so key number 3 ya guteithia turikanie 2024 is divine intervention nä Ngai kå ingä ra maå-ndå-inä maku tandå wahoya Ngai nä ingagä ra maå ndå maku aingä rä ra maå-ndå-inä maku å gä namba akå he thayå nä akä rä ho nä thayå koguo rä thayå nä å tå maga rä rä wambie kwaga kå maka no wagä thayå na gå ticenjetie å rä o njera no ä na thayå na watiga kå maka na nä watiga kå maka no riboti yakoragwo ndä cenjetie no ä na thayå koguo nä kä må ndå ataramaka na ndagä tarä araugire atä na kansa na ndaramaka nä thayå hetwo nä Ngai waheo rä u thayå rä u wagä na thayå rä u Ngai akaingä ra kä cio må raikaga tå haya tathoma rä ngä macio å ndä guo ta ndarenda kwambä rä ria atä na rä rä o rä mwe må raika wa mwathani akä mumä rä ra naguo å theri å kä ara kanyå kau warä rä rä a tå thiä barothi haha ndikane ona stage icio mahoya agä a thayå må raika atå må må raika å karehe kä å theri tandå karumu kau kaumana kä na nduma å theri gå teithagia kä ä tå rikane nä njera makä rä njera na kwä na nduma karumu karä a koguo rä Petro na ndarona ndarona tandå kwä nduma-inä må raika å karehe kä å theri so principle ingä gå teithagia is divine revelation tandå å theri å gå teithagia kuona kä rä a å tekuonaga Frothi 2024 må ndangä mä kä te no guorio nä å rabatara revelation vision nä å rabatara wone kä rä a å retä kä ria Ngai koguo aheirwo revelation na nä kä o mandä må gä te atä rä rä the unfolding of the word of God gives right hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahunjio rĩ gĩkũheagwo taũku ũkagĩa na ũtheri mandĩra hoera andũ arĩa mathũthikĩrĩria Ngai arakũhe ũtheri wa kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka 2024 Ngai arakũhe ũtheri ũmenye niĩ njĩtĩtwo ngorwo ndĩyo Ngai arakũhe ũtheri ũmenye niĩ rĩ nĩkĩ ndaciarirwo gwĩkaga ũmenye revelation nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka ũmenye nĩ biacara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũiga ũmenye na ũbatiĩ gũthiĩ Canada ũbatiĩ gũthiĩ USA tondå he kå ndå ngä thiä gå kå rega no wathiä gå kå ngä gå gwä tä kä re no rute wä ra andå mathiaga å kaigua må ndå nä aiguithä ka agathama state ä rä arä agathiä state ä ngä kana å kamå igua Canada akwä ra ndoimire Canada ngä thiä USA ndä å renda gå thiä Canada ona ndå må rie Canada ona ndå må rie haha angä harä a marä rä angä magä thamire kå rä a marä na kå rä a magacä ire rä u rä tikuo mambä rä irie nä gå thiaga å guo Ngai nä aheanaga å guorio tareke ngwä re tondå nä kä ateithie Jakobu akä rä å guorio onirio ndrume iria ibatiĩ gukorwo igikorwo igiteithania na iria ingĩ ci hau nĩgetha iciarane aheirwo guorio Ngai no kũhe guorio mandĩko mugĩte kũrĩa gũtarĩ no guorio andũ nĩ gũthira mathiraga so nĩ ũrabatara guorio divine revelation to break forth 2024 a revelation nĩ guorio rĩkũ ndĩ naguo ndũngĩ face 2024 na mahoya matheri nĩ ndikanĩrwo ndagwo ndũngĩ face na mahoya matheri he part ya mahoya he part ya thayũ he part ya divine intervention na he part ya revelation nä robatara å guorio tondå no hoe no ahoya rä nä biacara ä kå ngä iga no hoe no ahoya rä nä honge aka nyå mba nä robatara å guorio kå nä robatara å theri
koguo mũraiko kari arehirio theri. That's another key. Haya, tathoma hau tuone. Ngũthekia hau nĩ hega mũno. Arehe ũtheri hau. Haha nĩ hega rĩu. Haha ti harĩa tuga nĩ horu. Haha nĩ harĩa hega. Atĩ naguo ũtheri ũkĩarĩra kanyũmba kau arĩ. Ũtheri ũkĩarĩra kanyũmba kau arĩ. Mũraika ũcio akĩringaringa Petero mwena akĩmũkĩria. Akĩmũringaringa. Akĩmũkĩria nĩkĩ? Rũga mwega nĩkĩ gĩoka? Nĩ ũtheri. Nĩkĩ areka gũkĩrio? Tatiga Isaiah 60 verse 1 yugĩte atĩa? Isaiah 60 verse number 1 yugĩte atĩa? 60. Ũkĩra arahoka. Isaiah 60 verse number 1 yugĩte atĩa? Rega atiriri. Atiriri. Arahoka ũcangarare. Ati arahoka. Ũcangarare. Abotige wĩke atĩa? Arahoka. Abotige. Aborekie tigue. Arahoka. Ũcangarare. Nĩkĩ? Tondũ ũtheri waku nĩ ũkĩte. Abotige koguo ũtheri woka nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka? Twarahoka. Kwarahoka. Iyo ũngĩũka wage kwarahoka nĩ ũgũcangarara. Koguo ũtheri no ũke. Koguo baruthi Ngai ekũhe revelation. Iyo ũrĩa ũbatiĩ gwĩka arahoka thiĩ wĩke guo. Ndũgĩikare no ũgũre atĩ niĩ nĩ ngeka mwathani wa njarĩirie. Mũraika mũringaringi. Kwĩna andũ 2024 marabatara kũringaringwo nĩgetha marahoke. Tondũ kĩoneki kĩrĩa ũtũrĩte nakĩo rĩ ndũrĩ wakĩrutithia wĩra. Ũrĩa Ngai akwarĩirie rĩ ndũrĩ warutithia wĩra. So haha barothi haratũtwara principle ĩyo ĩngĩ. Rise by faith. Rising up by faith. Gũkĩra na wĩtĩkio. I started in Germany, then Holland, sasa niko USA and I'm very comfortable. Ate, I started in Germany, then Holland, sasa niko USA and I'm very comfortable. Tatua neo niwe watiri Germany ndako akomwagerera. Riu ni ugu necoka Kenya. Kana thie Holland. One Holland ni agakomwagerera eciria ni uguo. And the funny thing, nake mwiretu wake UK. Urera githire the other day. By the way, imagine. Ndana mwiroka gukwa tene kwa kwega. Aja. Mwiretu arona ile thayu UK. Tando kuria guki kwagerera. No kwa kwagerera. Dibati kwa dia turazo na dia turazo. Exactly. No kona BNB, no ni nani. Ngoro ni dina ngari cia barabara. Ukoro we detie ka haya ri. No atuma. That's the thing. Kugu no wega andũ mathikĩria haha menya atĩrĩrĩ ũtheri woka ahe ũguũrio arabu ari ngarigo nĩgetha eke atĩa ndĩrenda ũnyite wega mũno nĩ muohe mũraika ndanoka kwarĩria mĩnyororo tondũ hĩndĩ process ĩno ĩgĩthiĩ na mbere tiga na mĩnyororo niĩ na he handũ haramakia ũtheri ũngĩ ũkage kuona kĩ ũtheri ũgũtũra hau no nginya menye odo hoya ma ukomplete no nginya muri ahoya aheo thayo mũraika oka rĩ kĩcino angĩ kĩmĩcofu immediately ona toro ũguo Ngai atũma mũraika wake Ngai igũrũ rĩ angĩagĩũkĩria Petero tuage mĩnyororo ona kana mũhe hinya wa kwĩruta kuo no ndaneka ũguo ato mũraika nake oka rĩ arehe ũtheri ũyũ rĩ nĩ revelation nayo revelation ĩno rĩ ũyũ amũgũthagũtha amũkĩrie tondũ kĩ andũ 2024 marabatara gũkĩrio tondũ ũguũrio woka batiĩ ũkĩre kĩrĩa uga nĩ ũgwĩka rĩ ũkĩreka harĩ uga nĩ ũgũthiĩ rĩ ũkĩra thiĩ ndũkauge atĩ nĩ ũguo niĩ no gwĩka no nginya ũkĩre na wanjie gwĩka koguo aringaringirwo na kĩrwo ũkĩra tathona hau one waneregete gũkĩra nĩ gũkĩrio kĩririo nĩ kũringaringwo tũcoke harĩa tũmwa hau ona tirauma hau maũndũ macio mothe kenda me hau koguo ndwagatwo nĩ rise up by faith ũkĩra na rĩu ndĩrenda nguoni haha ngũthekie wone haha nĩ hega wone ũrĩa haruga mũraika ũcio akĩringaringa Petero mwena wa akĩringaringa Petero kũu kwenda mabatiĩ kũringaringwo mwena akĩmũkĩria amũringaringire mwena kũu kwenda mabataga kũringaringwo tondũ wa kũmaringaringa matiringa biacara ona kũmaringaringa matiĩhika wega ũkamaringaringa ũkamarigana no wega ũkĩmenya brother ningĩ nĩ wakĩrora maũndũ maingĩ no wega ndũngĩ makaringaringwo akĩringaringwo nĩgetha eke atĩa hau nĩho rĩu ndĩrenda aringaringwo
akirigiriga Petro mwena na akimukiria akirigarigwo ko arigarigwo ni okera aca ko afatara okerio ko kendo mahoti gukirio kendo ngai okiragia Bible ndigathiriri I need to be slapped by the angel God's own Pero mabatara irigarigari ya ngai tu kurigarige akurige turinge nigetha ukire Petro arigarigwo na ndanokira murika nginya mokeri uri andu makomire maiganeire hau no mweke maiganeire kiundu-ini kiu na tatiga one arigarigwo ekatia akirwa the muraika ucio akirigariga Petro mwena akimwira atiriri ukira narua ate ukira narua wewe isi mafanya ukira narua February January tanathira kwaje niki guthuko yuke bethe niki guthuko ukira narua kometa niki no thari ni ukire kotera menya ukira hari tore cia matukagiria kai ya rucire hinde kanyithite ndirokeria Zion no twagathwe cukuru we rugo ukiri ukare bujo Agora menyerete uguo riria mbere ruri ayro ukira narua nayo minyororo iria ohetwo nayo moko ikigwathi yagwire ri okira agwire ri kogo minyororo ingi kugwa ri wokira ndadi minyororo ingi ndigwaga wahoya wahoya gugatumanwo hauma process we ndira kuniga process ona thira point ici ciothe kenda niga process ungimicie mwene uguo so koguo ri okaringaringo okerio haya kiuria muraika kiuma na hoti wakunyita menyororo na mituange na nero okira tena menyororo no agiokera uma na menyororo ni muhe ona ngai uma na option ya kwa utuma muraika hebe he handu menyororo ya hoerwo acha he handu menyororo ya dikirwo efujwo acha he menyororo farothi efujikaga wagosa ya Petro ni ya Paulo mesa ira simaho magocire menyororo gikatia no he ngindo bataraga ugoce ubataraga warahoke warahoka menyororo wetuikange tamaka menyororo ngira kugia cio ho ngira kugia no watarahokete andu ingi ukwaga mana kibatara bara hewe igatiriri ati mimi nadhani nataka kiboko hata sio kofi Karo akoiga ni kama nahitaji kwa mwisho na Mungu. Ati like me I need kuligarigo ni muraika redia jogu. Da poraras. Da ngira chama negirie Switzerland. Ulio Rose Dunge gima Yemen girie Saudi, de Jordan. No ngeguri baruthi. Muraika ari dararirie menyororo rioho no hende ya Petro tu arahoka uguo okira tu menyororo ekatia tamaka wambiriria visa ya process ona wambiriria wira ku ni uguo ngeiyende tu arahoke menyororo gituikange ino ti akuhoerwo ino ni agukira kuri andu metoro makaga kuhea visa tonu maigure aratawa ni maigirwo ni maimirwo makaigua kuheo visa ni kuritu gicoka toro ndoro heka nduthio weke ate menyororo weke ate ona iyo yako meneka wone uri kwendeka na tatiga wone koguo ruto na hani rising by faith now haya iyo ya gatano tathome ya gatano to wone ni hegai muraiko ucio agicoka akimwira atiriri nona uri areka arehe utheri amuringaringa okira menyororo koguo riu Petro thaiciti muhe haya thigari cieko o hau tando itigari kuhanetio na guoko gwake koguo menyororo atuika ri atigithukanio na ki na thigari iria ekohiganetio nacio na itiraigua ona irona utheri na wiyurite kou stirona no yurite kundu kou aeka atia riu hau niho hega muraiko ucio agicoka akimwira atiriri wehumbe nguo ciaku ate wehumbe nguo ciaku na wikire iratu koguo ni arutite nguo ciake riu aina cia njera koguo rego cokie nguo cia utungata tando ri muhunjia cokie nguo cia utungata ikire iratu ciaku riu cia kuhunjia injiri arafu nake Petro agika uguo that was divine instruction koguo no egatiria baruthi warahoka ri rumira instruction iria urerwo to ningi no arahoke no atarwo ugeka uria taratwarwo kwi andu marahukire
but they don't follow divine instruction. No nginya warahuka ri ukareke urungwo nigetha weko he nguo ubati kuruta ri he nguo tabati kwarahuka nayo ya njera ta imagine kwarahuka na njera thi nayo no nginya acokerio nguo yake koguo kiria mũraika areka aramuhe divine instruction. For example, Peter ri he hindi mwambicanaga na Farisao hau Jesu nĩ arutaga igoti inyuĩ nĩ mũrutaga igoti. Peter akĩrigwo gũcokia kĩũria atia kĩu acoka nyũmba ri Jesu akĩmũria mũkũmbicanaga na wati harĩa mekũrũga ihoro igoti akĩũria ngombo na ciana ri no ũbatiĩ kũruta igoti no nĩgetha mĩtĩkie ri oya nduano yaku thiĩ iria-inĩ ikia nduano hau thamaki ya mbere wagwatia ri methamie kanua ruta mbeca hau. Divine instruction. Utakuheana excuses ati hau hangĩkorwo na mbeca atia nĩ thamaki ya mbere ĩngĩkorwo nĩ ikũhĩtũkĩte ingĩ Rauja, wajira akahingũra biacara ĩyo. How? Ĩgũthema atĩa? Na andũ kũigatwo marĩngatwo nĩ kanjũ. He mũtumia ũrathikirie ira kanitha-inĩ. Mũtumia ũcio rĩ, ngĩrora hĩndĩ ĩmwe ngĩoya kĩrĩa ya tithe, till number. Ngĩona he mũtumia o mũthenya aikagia tithe ya ciringi kĩbaũ. O mũthenya kĩgia tithe ya kĩ? Kĩbaũ. Agĩikia tithe ya ciringi kĩbaũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũtumia mũhokeku no. Tondũ ndona aikia tithe ya kĩbaũ ona profit yake ya 200. Koguo tigwona kĩ? 180. Bũrũri ndĩna nduka nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũtumaga atĩa. Koguo 180 kũigana nĩ kũigana iria rĩa hwainĩ. 180 nĩ kũigana mũtu marĩa na ciana. No ndanaga kũruta tithe yake ya ciringi 20. Tondũ na 200. Na ngĩona gũtirĩ mũthenya tarutaga kĩbaũ. Sunday mwe ndĩkanitha-inĩ harĩa ngĩũria atĩrĩrĩ mũtumia ũcio gũkũ ũmũhaka kuona kĩbaũ akĩrũgama. In fact ũrongera video ĩrĩa ndĩrona nĩ mũtumia ũcio akĩrũgama akiuga nĩ niĩ ndutaga kĩbaũ ngĩigua ma ndahutio ngĩmwĩra nĩ ngũkũhe 20,000. Wow, ũthiĩ ũgĩe biacara. Aranjirie ndicamba biacara rĩu harĩa mbere ya biacara arokĩrĩrwo tondũ anjire biacara kwendia ngũkũ aje ndamũrengera mbeca anjie biacara kũiga ngũkũ within ndukũ 2 andĩtie ngũkũ 175. We 175 ndukũ 2 kwĩnjũria kwĩna divine multiplication nĩ kũrĩ ona ndĩngĩ hamaruga nĩ maranĩte mamũririkana. I remember that woman. I remember ndukũ 2 175 nginya andũ nginya Kenya ũkĩrwo harĩa arendia kĩrwo arendia na mĩtĩ we ĩno nĩ mĩtĩ no ngakena nĩ mũtĩ ti mĩtĩ nĩ mũtĩ mũtharaba wĩrĩ 175 bũrũri ũrĩa ũkorwo na 500 faida ngũkũ rĩ icio nĩ mbeca cigana we ona tu ndĩrona mũno ona 300 faida ngũkũ ndohorithanie 175 ũhũre na 300 ũnjĩe nĩ mbeca cigana within 2 days mũndũ arutaga tithe ya ciringi 20. Ũnjĩe icio nĩ mbeca cigana imagine 52,000 tũngĩtua na faida ya 300 ngũkũ 52,000. So within ndukũ 2 nĩ acoketie mbeca iria netwo arute nacio kĩrĩa Gũgũrĩ kwĩna divine instruction tacotheria hĩndĩ ya Petro matindĩte ũtukũ mũgima matekũgwatia rĩ kĩndũ rĩ gũtirĩ kĩndũ manyitaga rĩ Jesũ akamwĩria atĩa tora harĩ harĩku. That was a divine instruction. Nĩ anyitie kana anyitire called ndarũmĩrĩire divine instruction. It's good to follow divine instructions hĩndĩ ĩngĩ. Haya thĩinĩ wa John 21 Johana 21 hĩndĩ makorwo matagwatetie amerie atĩa ikĩi neti cianyu mwena worĩo. So there was a specific side made maikie mwena worĩo divine instruction. So no wega ũmenye atĩrĩrĩ 2024 ũngĩkorwo nĩ make follow divine instructions. Instruction ĩngĩ ĩrĩa akũhe no wega make sense but follow that instruction. Ũkuona Ngai agĩka maũndũ mega na maũndũ manene na maũndũ magegania. Divine instruction. Haya tũrĩkie barũthi kũkĩ ndĩrarĩkia. Then from there tu harĩa tu mũraika koguo amwĩra ekĩre iratũ oe nguo arafu Petro agĩka atĩa
agika uguo mariko mugite agika uguo koguo ni aforire tena yake Petro agika uguo naze divine akiromera divine instruction ya rero ne twerekaga goi ate ne twerekaga twamenyire igaida gigo uguo akera ni guona thina na gigo uguo andu arumirire uriga taru ruthu ri ko ndarumiria Naomi ati thiu tuko koma maguru-ini ma Boazi amene akiria ciuria kariki mathaini ro kariki ora kenda ku kwa mundu mengi koma maguru atia no da bisanire arumirire uguo riru agithie nginya hau nio kiama gia kiumeire gukire ndu thaici ni mokirire no thina ti gukira riu ni instruction iria marumagirira oromagira ka instruction ga Facebook wonire no si wehe ni ona kenda ria gerio uguo hey na Facebook mundu othe ni kansora maundu mwiga go uri onye matiri baro ya gukinya ho no ya marumirira gogo no ego meyathere ti instructions yo de koromerera no giyo dikere the specific one ile wa heyo akirumirira haya then what happened Murego cio kimwira atiri wihotore nguo yaku na unumirire Fita akimurumirira makiuma nja ya njera koguo Fita ndenda gweka thigari cia ngana itire haha ruru wa mabũrũri ugama uguo eroki no ehotora riu ndũgwĩtongoria numirira nĩ niĩ ngũgũtongoria divine reading no nginya wĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai 2024 nĩ wĩtongoretie matukũ maingĩ that's the thing ke Ngai gũtongoria erwo atĩrĩrĩ numirira koguo ũrĩa ũramũtongoria ũrĩa ũkũmũteithia kuma kĩoho-inĩ kĩu ũrĩa ũkũmũteithia gũkĩra thigari-inĩ icio ũrĩa ũkũmũteithia mĩrango-inĩ yothe mĩhinge nĩ mũrĩka so 2024 another key put God first reke Ngai agũtongorie we nĩ wetongoria wa fail try God now biacara-inĩ yaku rĩ iga Ngai mbere kĩa gũtongoria menega ngĩthiĩ kũhingũra Ngai mbere menega ngĩthiĩ US Ngai mbere ngĩthiĩ UK Ngai mbere mũhe kanya ka mbere Petro atĩ nĩ mũraika nũmĩrĩra kũgerwo reke ngũtongorie ndũgetongorie na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ in that point he had mehokaga connections muno karigana wone Ngai baba Frothiri ni toroka point iwe ngenia connections koguo connection ti yo mbere ni Ngai mbere tando urio kuhea connections ni Ngai no huithanagia na andu acio tu we na connections ni Ngai yo kuhea connections tando no we yethere connections o miss kanoci ehoke weheria Ngai o miss in fact kire tumwetikirie ngia gutongorie ni tando Mika 2:13 agutongorie auna ngaga bari ciothe ci mbere yaku we tongorie ri no ukundiri nacio bara ciothe na tho ciothe no ukundiri eri Isiraeli atire ni ngumuthie mbere mugithi bũrũri ucio mũrathie koguo ona Ngai giguthie mbere egũkũhe the right people we no ukona o andu no ti right na tatiga tuone niki kira tumwetikirie gutongorie tathoma hau tuone ni hega we ni hega Petro akimurumirira ati akimurumirira ni tikira gutongorio ni ugwitikira agutongorie 2024 ogika maundu maku mothe ukihika ni ugwitikira gutongorie kana ni ugutongoria na mwe ikarire ndakiona kangethe hana ndere mundu witongorie ma ukuhurwo ni kangethe tando tingai wako haire kangethe no we haire kangethe ndukihe wanjiro tando desperate na ndukanigwira mundu othe tando desperate umuhikie tutikanagia tando desperation kana one ma ni gute wainaina ndikora kuwa witeitha ndo njira andu wanjira ati gwata wainaina ati gwata waiteithie ni ati wainaina no inaine na ngari akina nyumba ndathie ndigũcũragwo we no ko we na nyumba no wathie kou wone kabaike hikirio ni undu tai nyumba twakage twe nake tando ti Ngai wa gutongoria niwe wetongoria so Fita akimurumirira makiuma nja ya njera makiuma nja ya njera atia na nĩ kũhinge nĩ ndũnyita hai mũrango ndũnehingũra he ũrĩa hau mbere kwĩhingũra haha ndũnehingũra
hata tabothoma thoma nikenda manyite no ndamenyaga ati undu ucio muraika ekaga wari undu wa ma eciragia ati nikionekio naga ati mohari komi makihituka arangiri a mbere one hau neho keri tacokera mohari wa kenda mohari wa kenda ndanyita haiga Petero akimurumirira makiuma nja ya njera no ndamenyaga ati undu ucio muraika ekaga ketuthie kahora akimurumirira maumaku nja ya njera riu kioria nete riri ni kuhinge njera kwina thigari na babu ndiruga atiriri ati murango no wahinguka no ni mauma na murango ndo nehingura tando he mirango igitahingukaga no ukuma mwathani hingure murango na ikare mehinge no ndugukugiria wike uria ureka mauma na murango ndo nahinguka na tiga wone tathoma verse 10 wigo makihituka arangeria mbere na akeri makihituka ki arangeria mbere na akeri na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene koguo no igwa gikiru ni giitura no cia njera citinahinguka no ni mauma koguo mirango ikuhingitwo ya njera ri ni yagiria maume aca mauma imehinge 2024 gutira makania niki kihingitwo nigetha ndugwathi na mbere ona gwi kuhinge ukuma gwi kuhinge no rio kuma ndoi akiri ngai uragutongoria ta ndoguthie mbere ri akiri we njira na toro uguo akiwe murango koguo arugama haha ni hatuika murango kauma no ruri kihingo giitura cia njera cia hingukire no giitura ngigika atia now nakio kihingo kiu gikihingura ni undu wao ate kiu giitura gikihingurwo gikihingura magikihoera kihinguke makinyire tu gikihingura tando ngai agutongoria he mirango hinguraga tu ugakora tu murango uyu ri ni wehingura automatic ni wehingura hali arekirwo thiku ici mawabici mangi urakuhiriria kihingura yahingurithio oguo wehingura oguo 2024 mirango ya divine opportunities ira kuhingukira tu oguo ugathie tu UK ukehingukira tu ni UK oguo ni ukona Lebanon ni gwa kuhingukira ma karigu guko ni kwandu manganganaga guko hingukiire ni murango wa itura ni uria kwanja ti oguo uria munene wa itura urahingukirwo murango wa biashara ma urohingukirwo ni murango wa kihiko kwanja na ti kwanja githuguruga Iron Gate ni kigate kiria kinene gia hinguka ni auma ri ruhani ho baruthi hari okugaga auma gwathie ate turikiriria hau nao makigerera ho riria mathire uraihu wa gacira kamweri mathie uraihu wa gacira kamwe no mutongoretie ni muraika arafu orimwe muraika ucio akimutiga riu nake Petero akiigua ni igua riu maundu ma mothe ndekuiguite ni hindi aigua na akiuga atiriri riu ni ndamenya hatari nganja ati mwathani ni gutumite muraika wake ahonokie kuma moko-ini ma Herode na kuma kuri maundu maria mothe andu a Ayahudi matanyite kuona thie na mbere niga turikiri na riria aguokirwo ni uhoro ucio ri agithie kwa Mariamu uria wari nyina wa Johana na nowe wetagwo Mariko na niguo andu aingi monganite makihoya Ngai koguo ahoyagirwo ku umenye ndanamenya kana igo kuhoyagirwo no ngai amuhire divine connections athire kuri andu aria batie guthie kuri yo au manjira ndanathie kwamba kwi mutumia athie kwa John Mark kuri kuhoyagirwo andu aria mekurugamaga nake niwe nyithania nao na niwe gakumenya andu aria marugama nawe winyithanie nao mundu utararugama nawe ri watindo kingangana kuindania nake ri egutora kuhuraga tiga utindo giforce andu aria marugamaga nawe winyithanie nao connect na andu aria murateithania connect na andu aria muroyana no mundu mutarateithania ni wake athi aria mekumuhoyagira athi oi connect nao ndiku athire we we connectaga nao so koguo undu wa kanana ni divine connections we connect no rio fatie tuthome hau undu wa mwico ndikia athie kugwathia atia tiga wone haha wone riu hani ho hamakagia Petero akiriga murango wa nja ariga murango wa nja
nake muiritu warutaga wira kuo etagwo Roda kairitu getagwo Roda niko karika murango-ini agiuka kuhingura niko karuta wira kou agioka kuhingura riria aiguire mugambo wa Petro aigua mugambo wa Petro akiyurwo ni gikeno kinene akiyurwo ni giko kinene akiaga kuhingura murango akihunduka atengerete nakoma ndiriwa kiritu andu kahingurire Petro murango gakena kaigana ni kuhingura gatiga Petro nja gathie ni gukena ndaigua tu mugambo tu uguo kaga kuhingura ni gikeno akihunduka atengerete akianirira akiuga atiriri Petro ari murango-ini uria gubangirwo kuragwo rucio uria Herod rugande kumuraga rucio murango-ini nao makimwira atiriri ari kuguruka uguruki wewe wi muguruku kiuria kamekohea mategwitikia na ume yani surprise kuri utandu matieciragia kiama no ngirike utandu ngithie matikuhoyaga o kama makaniki ndahoya 2024 ngai rweka kiundu uri tegwiciragia ni giguka yani ngai ucio kie mahoya na njira utegwiciragia mahoya no macoke na njira iyo katorikaria hau kire aruga atia riria we ni kuguruka ugurukite riria akirireirie gwatiriirie kuga ati uguo niguo kwari akimena niguo kuri ndakimuigua akiuga atiri akiuga atia no nginya akorwo ni muraika wake ucio tiwe ni muraika wake aria mekoyaga matiretekia ni kiaringika tamake ino aritekia mabaruthi wai gwitikia ni kiaringa nini ndina macini tenoma yani ici nyumba ni ciakwa kai nini ici mbeca ici ni ciakoma tende no ni yakwa yani nini riu ndina green card riu thaa ici nini riu atiri ino visa ng'ang'anite nini ndinayo ngai eke kiundu age gwitikia ngai ni ekire ni uri ekire kiundu kia maigania muno Petro eka ati arikinya kuu no Petro agithie na mbere kuringa murango riria mahingurire makiona niwe makigega oh my god yani ngai eka kiundu kia magegia ngai uro eka kiundu gikogegie amakigega mona niwe arafu agika atia ndegwikara Petro akimakiria na guoko na akimatariria uria mwathani amurutite njera amatariria uria nginya atiarutirwo njera arafu agika atia akimera atiriri irai Jakubu na ariu na aria ithe witu uhoro ucio agicoka agithie kundu kungi raigwa kuoka tu connected na mekohoyaga soka thie kundu ku that's that pursue your purpose amenya ni nditete tu guikara haha he kungi batie guthie pursue purpose yake so the last point is to pursue purpose yaku handero nyito wega muno no gubangite kumuraga ni Herode yes gubangite kumuraga ri rucio no menya ni ru akuire haya thoma vasi weke turikie riu ndarikia point icio turikiri hau gete atia Petro okay muharu wa 18 rucine gwakia muthenya wakuragwo no wakinya ni kwagire na ngui nene gukigia na ngui nene gatagate ga thigari ni kurigwo ni uria gwekigite uhoro ukoni Petro tando goko tina hinguro mirango ya goko ri aguthiri atia aumiri atia we tando no we kuhariru goko gwaku ri munyororo uyu ri atuire atia nawe kamuria we to no uma gate-ini ahitugirie atia gugithuka muno arafu thutha wa Herode gucaria Petro na kumwaga ri ati thutha Herode weka atia kumucaria Petro 24 aria magocaragia matigukwana Herode matigukwana he murimu etegukwana he mathina magwethaga makurage mategukwana Herode amwethirie akimwaga ngai no atume wage kuri urethwo agicirithia thigari ni kurigwo ni uria gwekigite uhoro ukoni Petro thutha wa Herode gucaria Petro na kumwaga ri sorry agicirithia thigari na agiathana ati ciuragwo Herode agicoka akiuma Judea agithie Kaisaria agiikara kuo kwa ihinda inini thikiriria riu tigari riko mithati kumarangagira icio cia kuire umenye we uheagwo assignment ya andu aria ngai amurite no wikore kiria urarangira nikio gia gukora riu athie kuu kuria Herode ri niho hau baruthi athire agikarira giti uria ugubangaga kuraga Petro athire ugithoma hau agikarira giti nu nigetha tando mathaa mako ndiona ngirwo ni mathira haria ri
Aru muthoma muharu to dithi turikie naho. O rimwe muraika wa mwathani akiringa Herode. Ajie to ndwanu no koni cia thira. Na muthenya uria waraririirio wa kinyari Herode akihumba nguo ciake cia uthamaki na agiikarira giti giake kia unene akiaririria kana akiaririria andu acio akimariria akiaririria andu acio nao makianira makiuga atiriri ucio ni mugambo wa Ngai ucio ni mugambo wa Ngai ti mugambo wa mundu. So Herode ikare gitiri giake riu athie kwaria andu maje kuo ti mundu uyu ni Ngai uraria. Haya muraika uria ohonokirie Petro acoka ringi muharu atodithi niguo mwico. O rimwe muraika wa mwathani akiringa Herode. O rimwe muraika wa mwathani akiringa Herode. Akiringa Herode. Akiga atia? Akiringa Herode. Ni undu wa kugocithia Ngai. Ni undu wa kugocithia Ngai. Nake akirio ni igunyu agikwa. That's it. Aringirwo igotha. Igotha riu rikirehe igunyu no gukua kwire. Tondu hena igotha Herode mekuguthwo. Mario ni igunyu mekwire. Ndungibangira mundu wa Ngai uru nawe uture. Ndungibangira mundu Ngai amurite nawe uthii na mbere. No wikore uringitwo rohe ni muraika ukegwira kario ni igunyu. Murotorikania 2024. Amen. Ketuhoe. Mwathani twagutia ni tondu wega waku, ni tondu wotugi waku, ni tondu maigania maku. We no watwaragiria, we no muthamaki ni we ui matanya maitu, no hingagie meciria maitu mwathani. Andu aya me haha na maigwa maundu maya kenda twathoma. Mwathani agimenjera, agimabangeirwo maundu moru, agimaiguite riboti njurutirie Petro iguite. No mwathani we no waingirire gatagati, we no wamuheire muthamaki instructions, we no wamuheire oguorio. Twandikire andu aya ni meguturikania 2024. Muthamaki gutiko we na iremithia, gutiko ge na muthamaki na maundu meguka marugame gatagati-ini kao. Ni uramakinyukithia, ni matora na mbere ndura mahotane na njira na njira maigania. Ndatangatha wega waku, ndatangatha guoko gwaku, ndatangatha hoti waku. Maroho mothe maratumagwo magirie maige biashara, maroho mothe maratumagwo magirie muthamaki mahike, maroho mothe maratumagwo mwatha ni ndamaigata. Ndandikira Father, they are breaking forth right now. Ni maraturikania riu, ni maraturikania maundu-ini mao marwa metereire riu ni meguturikania, indo metereire ni meguturikania, biashara ni meguturikania, mirimu magiete nenda meigata riu, ndaigata mirimu ra magiaga meima makababa, mirimu ra magia nenda meftia riu, nenda meftia kuma maguru mao, joints yao, ndaine ciao, itheri-ini ciao. Mwathani ndario honio riu, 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 ndario honio riu. Matikugieka ringi, matigutangika ringi, matigutangika ringi, matigutangika ringi. Mwathani meritwo ni megukua, agimeritwo ndagitari ni maremwo, no we nduria metwo, agimeritwo ciana cio itigathoma, agimeritwo marua mao matikona, ona agimeritwo ni megocokio meci, agimuthamaki maturite meguko US, agimaturite muthamaki Italy, agimaturite Greece, agimaturite UK, agimuthamaki maturite Germany, matire nginya marua. Mwathani no ni twatangatha mwaka ni meguturikania, mwaka ni meguturikania, mwaka uyu no nginya maturikanie. Mwathani mwaka ni meguturikania thiini wa ritwa Jesu Kristo. Riboti cia Herode citikumanina hinya. Mwathani twandikire Herode yothe no mekugwa, Herode yothe marenda kumanina, kana ya mirimo kana ya mathina no mekugwa thiini wa ritwa Jesu Kristo. Matigutura handu hamwe, matigutura njera-ini iyo, matigutura kioho-ini kiu. Minyororo Mwathani no iragwa. Kwina andu muthamaki wanjia kwarahura kuiga biashara, kwina andu wanjia kwarahura nigetha meke maundu maria meririirie gwika, tondu we hamwe nao ni twagutia, tondu igwo no akinyanira no ahingia na gutiri ugitawe thiini wa Jesu Kristo hoya ona twetikia. Amen. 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 Wow. Thank you so much. Ona nerea maraingira thaa ici ni mugubatara muri wide nigetha muromerere ndu ucio wothe eto ni undu mwega muno makiria na ni uri muno okorwo ati ni wahetukwo ni kihunjio kia mbere ya 2024 kiria gikuite maundu kenda mari urabatara nigetha utwikanie mwaka wa 2024 wacokia ngatho muno. Thengi muno Shiko Sintin kina Margaret Githaiga, Grace Gaps ni hindu wakorwo woka mwena Grado Wero Githoi na Jude Waja, karibuni sana. Nene Karain onaendo na hindu wa kinya, karibu sana leo the maraturumirira na wakamwiria ngwirite tukurwa nako ngwiciria ni ihinda riega kwamba kuruta muhothi wa mwaka mweru thiini wa tabarire eno
0726 511 tobe turute muhothi 0726 511 ruta offering yaku kuhetukira na beo na nigetha gucini wikirwo na hau screen-inĩ na ona hau screen already na no ngina ne ya pino hau 0726511792 no wetekirania na maundu macio kenda riu mwaka waku ni ukwagirira we wona warumirira maundu macio na ukiririkana mahoya nimo mambirie tukatukite oguo thayo tuikurukite oguo koguo no wega nduka miss any of the point nigetha mwaka waku ukorore muthaka. Anjogu, this is a must listen to message. Visitors to ensure you rewind, please. I tell you, Anjogu, thank you so much. Beatrice Marango, karibu sana. Ndakuona goko. Na rio the mararumirira kuma ona guko Kenya niguona andu ingi muno makenya ndikira. Koguo thank you so much. Yes, koguo haya. Okay. Good. Thank you muno Daughter of Zion. Mwena Party Angela Mwangi. Asanteni sana. Na bado gani 0726511792 iyo niyo orahuthira gukorwo ugituma offering yaku thini wa mwaka wa 2024 ino niyo tabarira itu ya mbere koguo ndukahikuria last week ye handuramiona in case na nĩ twĩna program nyingĩ mũno twĩna topic nyingĩ mũno tũkorwo tũkĩaria na kana tũgĩcihando mwaka ũyũ gwĩtwa no igane tũgũcicokera na ndiamenya nĩ njũĩ producer nĩ aciandĩkaga nĩ tũgũcikarĩra thĩ nĩgetha tũmenye tũrambĩrĩria hana tũkarĩkĩrĩria ha nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũrabatara kwaria mwaka ũyũ ona mwena bahati tondũ Beth Maina oka inbox tuterete na utuika thika no ikikurukia na hau Keno Kabati na hau uguo Makuyu kana ikuruke Matu kana oke Kagudo Road yes nigetha na hau uguo no tuhota guteithia muno. The book we read today in English tafadhali atomo yani urenda kugamire book ndio atomo ya kidogo hena ba gusia no kwenda kuapia kiria Acts ligainie na Romans ligainie na Roma atomo ligainie na Roma ne Acts na Roma ni Romans koguo yes ndio kuhana. Very good. Leo koguo uguo niguo maundu mahana twacokereria koguo next week ndo akorwo haha na nitwakwirira hena program toko kurehera no hindi turamikarira athi niguo gutigirira ati nitwarora uria tukuhota gukorwo na actually na nĩ jona Reverend Doi we still need to introduce a Swahili program onokorwo ni once in a month once in a month na ndĩreciria ĩkambĩrĩria na testimony tondu reke ngwire nĩ tũkoretwo tũkĩmonitor comments cia imwe cia topic twahunjire hĩndĩ ya testimony ta kĩndũ gĩgwĩtwo Thadai Njata na indo ingĩ ciothe twahunjire hĩndĩ ĩyo out of that andũ aingĩ makenda ĩkwo na Gĩthweri nĩgetha mahote kũmenya karĩ atĩa gwathia rĩu koguo ica ikuhĩ nĩ tũkorwo tũgĩcokera testimony ya Reverend na Gĩthweri na hau niho topic iyo ya Gĩthweri kana show ya Gĩthweri ikambĩrĩria onokorwo nĩ once in a month rĩu thĩna once in a month na nĩ testimony makambĩrĩria ningĩ mbara na hey at least twice Ngai nĩ agũtũteithia mũno na kĩrĩa tũgeka ndigũci twacirehe live I think no tũrekondire nĩgetha tũhote gũkaba tũtegũthoma messages nĩgetha tũ interrupt koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa makĩrĩ kuo na Ngai nĩ mwehokeku koguo hena ũndũ tũragũthagathagira ica ikuhĩ na ngwĩciona nĩ meri ũmwe nĩ ndae kũhutĩria ũcio ũngĩ ndikomba gũkũhutĩria nĩgetha twambe tũalign wega tũmenye hasa nĩ mũthenya ũrĩkũ na nĩ atĩ ũguo tũrĩkaga no ũndũ ũmwe ngũmwĩra nĩ atĩ mwaka ũyũ tũgũbangĩire maũndũ maingĩ mega na megũtũma utige kũrwo nĩ mwĩhoko. Elizabeth Wachira auga atĩ no wanyitire andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa
warema feast ati matoe gikuyu Of course, yes. Riwa dosho that what they by the way. ndosi mario gukurera ini uguo It's very unfortunate. riu moka makona mati guthikiriria athikitagera ndiroka kitegera ndina he kanitha njititwo revival nduku ithatu so nikio aranjura ndiroka Okay. nduku ici akurekeria fasting kakogia kana mwaki Igore jina David. Wenye anataka Swahili topic afuatile vile kwa YouTube yake. David ndio hujagira githweli. Actually No le jina ni bara tondu riri. Arautaria atumoke na turachambuire atumoke ndai arauga gereria kugereria Nikuguo wona tweka antiri. no ni ndetkani na ma queen haha ma queen we ndetkani nake haha no na message ma queen ni ndiona ta naria thiini wa roho ona nyambura guku mitambo-ini ni rathikiriria guku mitambo-ini ni ajirie bae tu turagura kirori mwaka uyu turagura track ya kuhunjia tutirenda itheru akitakanithiire kuria tena nduona ndia kumuria tiri no arehinga okireke gitu yake ti dry akedu yake ti dry na uti kindu kiuru bebe no ikore okirio ni nda mutu thitu ria go fast na dura fast na uti kindu kimwe ta andu maiguithaniirio ndu rucio ko undu ngi kondu maiguithaniirie Kotaraigua andu aya mehingiririe kuria mahoere betu. By then niguo mehingiririe. Tigo uguo ndirakonia fasting ya last year. Andu ona ngithio comment. Session ya uria tukuma mandi. Ciama iria ciandikikire. Wow. Mbarandika hau. Kabisa. No na makwini uria andika. Makwini ri. Ino haha. Hauma after Elizabeth hakatagata ka kiria. Auga ati huu mwaka. Ika kwetherona ni. Ndamwona huu mwaka hautaisha kama Farodhi hajatu nikitana miona gojia nikitana miona nikiraroga message hiyo na bata muno gojia nikitana ndona kinya inio thamana tinda huje we rukinya tangathi wa uruko gwa ha ndona tararia thiini wa roni ndona nikio gojia itana miona nikio yahetukeo acha ndigitikira ni reke igoro ndi haha riera-ini reke go ndi haha riera-ini nigetha hota kumurehera andu ta aya mamuteithie hatire mundu wambagiriria kuhunjia endete ni mwito kwira atiriri githĩ ndona mũrathi moke mwana witũ ingĩhĩte andũ ingĩhĩte andũ kũingĩha no rĩu ũtonete ũthiĩte live ogetwa nĩ ndĩraiguire tu Ngai anjĩta ta ndungata Samira ũguo ndithe ndĩraingĩrĩte akiuga atĩ rĩu nĩ aronire na mbere rĩngĩ ũngĩamwĩrire agekũrĩa by the way reke nyine na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ũtungata ũkamũnenehera ũkaigua rĩu ndũrahotana tu kũina nĩ nginya rĩu kũhunjia na ndikanĩrona aini na tangathi matuĩkĩte ahunjia ndĩrona gĩcera kau aini na tangathi matuĩka ahunjia na wĩ mũtangathi bas wow na ndira na hujia imagine but wewe ndukuicio mena no andika nginya note anyway thank you bro wakiria tukirikiririe no wega nguririkanie hena kiea ungiaka no urenda gwaka by the way na no urenda gwaka ni mundu wothe akuhiririe Thika Road ni mundu wothe mwaka uyu tundina kia very prime na ni kimwandie na igiri kimwe tu nona wangu Maruiru hena mugutha ya Kabogo hena mugutha iria ngi haria Kimbo no hena mugutha ya immediately Maruiru utana kinya Spambol utan left hena kia hau just 3.7 kilometers kuma hau no menya ni rami koguo turari horo wa ndagika 5 kiredio 4.5 million ya 50 by 100 na undu ura ngene tigi thiini wa estate yani gikundu riri kwina majirani makite mamashonate bungalow everything na actually ni hakuhi na haria njugu cikaraga comedian koguo ni andu ingima in fact we hau ri he mpio moiteko gweta wakite hau mbere ona ni urona gwake we hau na kiwanja kiu ni kirigire na perimeter wall ni kimwe tu ni kirigire na perimeter wall iki handu kona-ini by the way kia gia kona na ni kirigire
riko guona kwina majirani tu mwana uyu ni surveyor wakite MP agaka haria mbere njugusha kite na hukia dada riu ni handu wega muno kiraiba 4.5 million koguo ngikienda ona uria gukiriha uka inbox ya 0798 008 008 0798 008 ndio yakwa ni kindu kiega tiga ni mbeca irahithiria riu thina na tiru atagatha kiwanja kimwe haha mitambo-ini riu akikurehe bara iyo ni bara kweta andu riu me kwandika ta 10 uriguo tiga ni mbeca irahithiria tu ni ngero tu ni nyendete kindu prime ya ni njui ni njui riu koguo mundu kiugo ni gugibatara na ni arenda gwaka muciariganie na itonga iria ingi riu kwanja ni mugutha atarigania na itonga iria ingi mugutha okay inbox 0798008008 kima 4.5 slightly negotiable ngona mbeca ni ningia kura tigana ndoci na ke handu hega reke ngwire ini kiru ajiro tundu handu haria rathie corrugation ri no anga mita 300 kuku giguothanira mikuma kuma super highway urithia gwiga shopping spa mall ini kiru parodire riu koguo ri urira namba iyo ngigetha undu ucio gikike na ni njui producer ni egutwira ni ahotire gutwira program ino ireheirwo ithaa ria keri nginyari koguo mahata kuona ndajiuka rimwe na koguo kono wende kurihira Reverend ithaa ria keri yes mwaka-ini uyu uka inbox yako njire Barothi ni ngwenda kurihira Reverend ithaa ria keri mwaka-ini uyu nigetha tuthome koguo in short urauga ati ni turete kwambia kuhunjia ithaa rimwe tucoke imwe ta imagine riu unjire rimwe ri turete kwambia kuhunjia ithaa rimwe riu koguo na tundikwa tuhunjia ithaa rimwe ri ni wega imagine ko tukunjia ithaa rimwe tukiaria point igire tu bakwira tukiaria point igire tu riu koguo ri kono wende Reverend athie na mbere kuhunjia mathaa meri just come to my inbox 0798 008 008 na producer Diamond handu ratuhingisha 0798 008 008 nigetha twaranirie akoni ukwenja tuhukani ukwenda tuhunjie ni kwenda ithaa ria keri rikwa ati oikora haha rikuriho nginya next year riwa koguo producer ni utura Diamond ki mitambo iramena menuka ni mutaro tungeta tiga kumena menuka yes tuangalilie hapo Gladys Bata ni ndona kaundu kau uguo na ria nguthekaga ni wa Nyambura nake uko Rodotiro bogai ni mashokio Murea waneka mwathi nyondo wito Wera muthirua mutharafa Gatweka shiariro riorea darie Thakame ya muro wegekera Mwishoke gireko itogai Rehu tumabone wega waku Tugabero kama eme mwoyo Nikutia guthaye Gutogeria mwathi
tene. Okay, twacokereria ndio kana iratuona we mwiroreri ndirero tutiuma kuo no ndirakirwo ni twagicoka ndire ciuga mwiroreri koguo njira kana ni twacokereria yes nigetha ngimenyekana twikuo twikuo ai tuguthiete ku ndira we twathie ukari ku tuguthiete ngwĩcia tũma mũrango ũguo tũhingũrĩte kana mũraika nĩ okire ame no tũthiĩ ũguo tume tũhingũragĩrwo gĩtina haha kĩrĩa mĩrango yambie kwĩhingũra yanjie kwĩhingũra tũtingĩthiĩ ũguo tũtingĩuma ũtamwĩrĩte mbaĩ imanji tũgĩte nginya twathiĩ rĩu koguo oh my god tũrĩ haha tũtithiĩte yes bado hatujaenda na thank you muno by the way Kenya njokere namba ya Cool Palace to ndiona kuri andu maroka inbox na ringi rimwe ni ngoraga he mundu njuka inbox kadire ndio ngurikana sister ya Lydia no okay njethari andoka kiria crusade riu ni thimu yakwa silent kumbe akinyite airport ni arahurira ni kunyitikana ni ndorete crusade da respondaga thaa thita ne kuhuraga thina jare airport ya ngaigubire emwe gogori nikwenda kuheana namba yako kule Cool Palace ni 0748 999 0748 999 joke juge nyumba citu cie Rwaka Roysambu Social Estate Kiambu Road na bypass undu ucio ngijuge wabici citu cia aria Muthaiga Square yes first floor room number 110 koguo ngibatara undu wothe nginya gutumirwo mbica cia kuria uria nyumba icio citu ihana and these are fully furnished houses nita kuria umire gwaku oka kungi gwaku gutire kindu gutari kwina indo cia kuruga utensils kwina jagi ya kuyuhia mai kwina birika kwina blender kwina coffee maker kwina kanyamu ga guthondeka mugategeta watia bread whatever gaga toaster kwina fridge kwina dispenser kwina itini ukuhuroka kwina gwa gukoma everything koguo is a home away from home koguo riu they are fully furnished houses ndio wa mundu wothe ungienda umite nja wa bururi woka before thiete gicagiri kuri andu maraikara taru nginya wiki igiri ukigwa Nairobi wiki igiri wakamba kuhuruka huko Nairobi wiki igiri urathi kuhuruka kungiku taru ungihuruka kungiku Cool Palace nyumba cia gukoma riu koguo we ukwaraniria na ithue nginya nyamwe ya kuhura bathi handu hagurira bathi hau akiri mucii gwaku the only difference ni tondu gwaku gutie lift guku inayo that is the only difference. That is the only difference. The other difference is kuhuthagira data guko kwina wifi. Koguo ona we kuno go to watch. That is it. Wega biyo gwikire na TV. Kwina TV by the way. No the YouTube na jikora samuri se tona hujio rio ko. Kahora umukite. Yes. Kwenye take umuthi urore uthikiririe wega weke. Koguo ari 0748990000 book in advance nigetha tumenye atiriri akoroka airport next week tumenye ni muthenya uriku na urakinya thaa cigana ugakora timu igwetereire hau ya kuria Cool Palace igwetereire hau anyi dohoro ucio koguo undu ucio ni mwega na niwe gukahura on time tondu wahota kuga uguka kinya airport uhure ukore gwiko ihure ikoguo niwega ku book on time nigetha ukariha deposit ugacoka ukabukirwo ugakorwo ati ni uri surveirwo muthenya ucio nigetha mundu makumemega undu ucio ngi nigugite tukiambiriria ati kioneki kimwe ndironire mwena kio ni gia kuhunjia injiri mwaka uyu na njira nene muno makiria na ngihapa ni gukorwo ndari thiini wa crusade na ngiona mwari na thina mwega thina mwega and actually hali ituro rete ni mwaga batara nginya tent yes so tutaru ko ni kuria he ndi kwanja kungeurire
Tuikara tukirora ithuĩ ũguo tũhoyage Ngai gũtikaure na kũrĩ andũ maretia mbura. Twahoete gũtikaure. Koguo rĩ. Rĩu ngwendania mwĩna kĩoneki gĩa kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo track na ona Nyambura nĩ akoretwo akĩnjĩra no ririkanaga gwitũ nĩ tũragũra track. Please make sure ndũnariganĩrwo. By the way, ndakusindaria barothi thaa ici ndĩrarĩ ngina milioni 3. Ĩni. Icio ndĩ nacio cash. Atĩ track nĩ mambia cigana by the way? Taru no ĩno ndĩragĩrwo harĩ. Ĩno ndĩragĩrio 5.5. 5 aya nguga nĩ milioni 10. Acha. No, you are not serious. Ĩno kĩrĩa tarĩ rĩ nĩ kĩongo na kĩongo ti thĩna. Kĩongo he mũndũ ũngĩ wĩna kĩo. Ino rĩ. Na rĩrĩa nĩ wagũkĩ ũtige mbara. Tũthiĩ ndoroko. Ũtige mbara icio ĩra icio. Niĩ ndaheana namba ndiroiga nũ ũrahũra. Atĩ nĩ ndoroko. Geba. Rĩu koguo ndĩra kĩrĩmo 5.5. Ino iyũrĩte macini. Iyũrĩte macini. That's good. Tũreka gwate macini ũguo. Rĩu koguo rĩ. Ona ũrĩa wagũrĩte kĩongo rĩ nĩ arakĩendia. Koguo gũtwenderia na kĩongo rĩ. Agũrĩte akĩaga mũgongo. Ngagũrĩte rĩ mũgongo wa kĩongo gĩthũka. Areci rĩu nĩ ekwendia nginya kĩrĩa. Okay. No kĩrĩa ĩno macini njerũ chwa. Okay. Haya. Macini njerũ chwa. Actual macini ya njerũ hau korwo nĩcio kwendio rĩ cia milioni 3. Macini ici. Na radio 5.5 ina macini. Nginya generator. Ya 1.8. Aish. Nĩ mũndũ akwa. Wow. Nikio one ndamenya kĩrĩa atũ banjigwe ũguo. Atĩ nĩ amenya ũnginyekere nĩ kũndĩ nĩ atũ. Haya. Kĩongo ti thĩna. Ona kĩongo. Wow. Rĩu rĩ nĩ ndĩramenya nĩ hĩndĩ twahingũra mwaka. Na ndiramenya ndende-inĩ ũndũ ũcio nĩ rĩ. Hame ũcio nĩ ũndũ no ithuĩ twĩkĩire kĩrĩa rĩu koguo. Okay. Tũtingĩrĩte atĩ kĩrĩa. Haya, rĩu niĩ ngwenda kanitha-inĩ rĩ. Tũtangathĩte by April. Rĩu ngwenda ndĩmaharĩrie wega. Tondũ nĩ ndia mũgwetera. Rĩu koguo next week mũgoka mwĩbangĩte. Mwĩna namba ya Reverend 072651. Ngĩrĩ na kĩongo. Ndĩrakĩona nĩkĩo gĩkĩ. Ngĩrĩ na kĩongo. Kĩa Mercedes kwa. The best lorries ici mĩthemba icio kwa cia Mercedes. Anicio kĩrĩa. Ona citũ OB, ũngĩrora OB iria njega Mercedes, tere yari ya DK. Ndio nĩcio nyingĩ itwa OB. By the way. The best quality. Yeah, by the way. Rĩu koguo rĩ na njĩra nguhĩ ndĩrĩga atĩrĩrĩ. Andũ marigwo atĩrĩrĩ rĩu gatĩ. Ũndũ ũguo track nĩ gwĩkwo ihana. Na andũ matiũĩ atĩrĩrĩ. Andũ matiũĩ atĩ track ciendagio ũguo. Tondũ no ngĩthiĩ ona nginya kwa Isuzu arĩa magũraga marori rĩ. Ũthiĩ ũkenderio kĩongo gĩgĩike. Macoka ũgathiĩ gũthondekithia body. Ĩno nĩ thondeke nginya ĩna ofici, nginya ĩna indo nyingĩ. Rĩu ĩno rĩ ĩno nĩ thondeke ĩna indo nyingĩ. No nginya macini nginya generator. Rĩu generator rĩ. Ciothe nĩ install. Ona ingĩkĩgũra generator tũkĩrũ ngwenderi. Kirire nĩ biũ. Koguo rĩ track ĩno nĩ German machine. Nĩ ndetĩkania na Mary Bogus. This is a German machine. Na nĩ ya kũruta wĩra wa Ngai. Rĩu koguo nĩ twa kick off gũkorwo andũ makĩruta wĩra ũcio na number 2 nĩ tũgwĩtĩkĩria pledges no tũtikwenda cikare mũno tondũ ona igua ũndũ ũcio heanĩirwo April rĩ the easier way nĩ gũkorwo atĩ mũndũ akĩruta na ihenya nĩgetha ũndũ ũcio rĩkĩrĩre. Rĩu koguo next week wona twacemania haha mũthenya wa mbere nĩ ngũmũrekera next week wona twacemania haha we shall kick off the project but hau nĩ rĩera-inĩ ti kuga we ndari ũguo tondũ kũrĩ andũ already matarĩ haha rĩera-inĩ no to next week nĩ tũgakorwo rĩngĩ andũ mekũmenya twacokereria andũ matikũmenya tũracokereria tũtiramenya tũracokereria ũmũthĩ koguo from next week nĩ tũkwambia kũgweta ũndũ ũcio no we uma mĩtambo-inĩ tũkĩgweta ambĩrĩria gwĩka ũguo tondũ nĩ ũrĩa twĩkaga by the hena andũ maigua ndagweta ũguo Sunday ndathiĩ kũgweta ũguo keca-inĩ ngĩrĩmũtũmĩra mbia wow ndĩmũtũmĩra mbia by the way very good maigua ndagweta ũguo kĩrĩa magĩka atĩ koguo nĩkĩo ndakora hata gũkora ngwĩrĩte tũthiĩ tũkarathime kĩrĩa wow
ndiko gwari 0726511792 na diame niki ndio na nyamo cia kwa igithiuruka gukunda Hope Network ye sawa koguo 0726511792 na ha ni gukua murigo wa ku understand niki kiu kiragurwo na giathi gwika atia na niguo level rio cokere ringi tukirigiriria nigetha andu mahote ku understand niki giki kiragurwo na giathi kuruta wira uriku. Actually Farothi vision ito 2024 ni guthi maskuru. Yes. Na ukona open airs ni twakire tureka kanitha atia ku reke tume twitohunjia we no ni twithi kuhunjia na ni kwembeo mingi muno yahonokirie na ngai atwitite great commission twitohunjie so kuone turumire ho miako in fact ri andu ona mbeca ingi ona account ni musirigite cia kugura kiwanja mucio ndi cikie ngari-ini ni tando agenda ria twina yo thaici ni tuhunjirie andu matuku ma kurigiriria na rori ni very expensive ukimihaya andu itu rori ina goro muno ukimihaya ruko je ndoni tatara ungigaya nduku ici ithatu ri ina nduku ici macini iria twina cio tori ngai matindi tungithondeka crusade ta ithano niciganite mwanjie kugura. By the way, imagine basi ruko na pesa icio ni nyingi muno mureka ati na nyamu ino no muhote kuoya na mwekira macini cenyiru mukwenda. That is it. Na muthiage mwenda. Yes. Si ati ugetagia na no wetagio kero waca mundu ngimiona iwira kwa hiyo cia makiri ingi cirege cigoro guo wa cigoro cigoro tagiki takiganira hawa itu kitigiganira keke ndukiriga guku hau ni homo mea mwena ngari anu gitigiganira hau nigirire ona geko yunira ku gitire hakwa yunira koguo no mukiki no ikigiria na rifathi ndigigiga hadi asa ona gigia na rifathi ndigiganira yes ndigiganira ona ndu kana ikega ceri-ini gaka ati kerathimiro gaceri-ini kau no ikigerie kuingira kau na nyu muhinge kiguria kenda na rugongo muhinge kenda na rugongo kiambe kirathimo atumeke ati katotoire apostolos hedi ya kesha tugithiruka nakio kuu twathiukite nginya gugu twaginya kagundo gugu na autari ni tugitaga kesha ino maikarire kuu maikara baranda-ini makigirite nja na makiyura Sunday school na tukiona ko twina gitu ri turage uguo ri githi akwirite ugura ugomborithagia ura ya mwiro he maratha koko ona kio tawo Bishop Wanderi jamanagia nakio tawo ni ndasema ni nakio imagine ndasema nakio na haria unjei githi ti ugu gikianagirira imagine gutiri kindu gikoragwo gigia bata ta kanitha wina rori yayo muno riu koguo kiu ni kioneki kiega muno makiria na njuge rimwe ni wega kugia na thina mwega. Yes. Ndio ni thina mwega. Yes. Thina wa guthie kuhunjia inji. Tu imagine tumite tugathi nawe haha kuhunjia. High school mwe haha. Twathi tukaiga ina macini kaiga kiria. Kwa riu undu ungi ingienda gukira ribae ni kuririkana muthenya wanyu wa mbere he indo ciaheire. Yes. Ni undu wa kwa murahuthira indo ciene. Koguo mutirathima mwaki. Kwa gweta ndio na muthenya wake ri andu mwana mucereirwo ri he kanyamu kahite karia ke haria karia kagayaga kamera karia kagaya kamera kabidirwo kagirwo Nairobi haya one mahuthire andu na number 2 ngari ihuthire maguta ningi kagire magicoka makienderia ogoro cia heani na project ria twe nayo ya gwikira gitamba-ini tutiamihuthirie ona wadirikania kagicoka kwenja kau kahia ri mutionire karia mwendaga na no nginya mugure karia karonekana na mukagure na goro na utikare mukwendaga mutiragora ndiko thei indo ciene na no wega mundu ahoe ngai mwaka uyu kiu urahuthagira giki na ngai akuhe giaku. Yes. Tutauthi guku andu igiri mamenyaga gukona ngari niguo bata wetereire ene tiko hetokire riu oyangi thie stage tu nitwa hetoka riu guguo ni wega andu manyite hau riu koguo ri koguo tukigura ngari ino turamigura i ngari yo tungata rori ri thiaga ekari andu makahonoka mugathie handu o crusade maupene ya meetings kama sio mukahujia mutakingangana ona kwaura mukiri hau thiini na muramenya riu ona kura nikiria Nikoguo andu ni megubatara merutire na njira nene muno makiri muthi ndamuhutiria then next week on Thursday riu tukembiririe undu ucio na nigetha koguo ni wega uthibitie arata kuigana no mere Thursday ndienda wirorere show hena topic tukahujia njaga itundu oneo ni topic njaga yako twathie kuhunjiria souls
ona tigo uguo we connect na kira kiu ni utetagira yes yes tariu nani ri ni no nginya heane ngiri 50 hey Jesus kana ta nda kurithia studio ona kiu tigo kurithia aku ni gukinyithia rori no nginya korwo ati ona ho ni kuguru kumwe ni uri igwikaga hau ngiri 50 ni gutara gwiciria Wanyambura ri ni ekagega ni gucogotha hau ajite ni mwikiriria wa ni ndi wa studio ni ndira hatara gwikiririo Wanyambura kinyiro hau Wanyambura kinyiro hau riu ko ni guheana 50 mota grades better da guheana 50 ucio no igana kana meri no ni moka meri Lidia ni wa ukana kaba wike duka uki tugwethera bizo kunumiria sister yaku na kuria wewe kwaja mwito waku nduri Kenya weria ni wa uki by the nigo mutoka nduri Kenya uthie na kuria nigetha utuma wikage nigetha taru thaici ngikia matatu ngikia matatu exactly ngikia matatu ha ore hau Lidia ni we hii maneno wabia na visa January tutirakwenda guku arahuke acio nio marota kugutha guthu that is it ndio uta ara matira ubatara uta ndukio yaku we mundu urenda gukombora we ndurabatara guko wina kuge ka apartment guku we wa gukomborire tu gukombora atombereria thabari yarakenete igute ndira hingura kanitha utawara by the way hingura kanitha utawara togora ekambie kuhunjia ku utawara ria mbere haija ndira hingura utawara oh wow hata gukora ndira ndora ndira utawara haya ekambiriria utawara rorio wow Jokieno, I will partner with that vision, trusting God. Wow. Wakihubiriwa, my family members wataokoka in Jesus' name. Amen. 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 Hii na kama wajereria wajereria. Na mimi ulitokuwa je wajereria ni ulito mwega we. Yes, no good aigua tata. Na no akigwa ndu na ithatu. Na ni undu uria ekegwire ndu mwe ungenagia nawe ni ati ndukoragwo tari. Ndwambagia kiona kiotari mena milioni 3 already so we need to get 2.5 kono 2.5 2.5 na riu menye ni weherie 50 imagine iyo daruta 50 koguo 2.450 really etwa higura thabari iyo na ni wega andu metikire ona kwe January mugage twagurie rorio na January January rero mateteketio horo wayo makona matari shua nayo mametigirite riri ajo January na ndamenya ona ni kirega tumanjiki oguo ndamenya kwaje uri ko oguo ndamenya na project maiki kwaja ngona mundu urehokera uri kondu rori nene no koni arehokera yake iyo by the way ndikana no wega by the way andu mageka maundu mamwe na kiria na kwariria kindu yes niko na mundu by the way nginya mundu wina project mwaka uyu no wari undu wikike rori niyo nake ngai ekindu tondu rori ino yathie kuhunjia injiri ya mundu toi ngai amumenye nigetha acoke kwa ngai ndiko gwari akora mundu wina hau ranyarirwo ni ngoma ni gucokerera ngai ri nawe no waruta kindu nigetha rori ino yonekaneri riu nawe ndukiri beneficiary thiini wa thamaki-ini uyu koguo thabari ntu amiambiriria wega na koguo to nginya ona uge haha unabatara kuhuria reverend umwire reverend aiguithe kandute meri ma 50 kana ndute matano kana ona no guheane milioni no na that's the go kumakia ha ona kigo mundu gwite mutikigia na mbia icio ni gucineana na rĩngĩ kũrĩ andũ makometeirio ũndũ ta ũyũ nĩgetha andũ mamenyage ti tũhũ ona kĩrĩ mũtumia kwaja wanjĩraga atĩ ndĩrenda mũhunjia hoera mburoti akorera kwendia atĩ ona rigwo kare wekiria ti yagũrwo ndũmũgũrĩre rori ona ũgene kĩgana no igũrwo wow tukurekiria hau na mukirathimwo muno makiria hwaini twina hena program turambiriirie iretwo umire gwaku niki
Aya. Atomire gwaku niki? Omire gwaku niki? Acio ni andu maumire kwao kana? Kire kira tumire turehe program ino kuri andu marakaraga uguo akauma gwake. Ko ino ni amundu othe no gwake kana? Ni amundu othe wanauma gwake. Na kire kira tumire tumirehe ri kuri angi maumire kona matiai na reason ya kuma. Okay. It's kind of a testimony turenda andu maheane. Yes. Okay, kuri andu managerera maritu makoima kwao. Yes. Na reason yo ngithikiri igwe mundu ucio ni mane abataire kwamba kwehera. No kuri ungi ukuigwa ndari na reason ya gutiga mucii wake. Nike turahire program ireto waumire gwaku niki na taruta uria umwe turehete oimire ne kuhuru bara. Na still mundu umite kaika kundu kungi no heane testimony yo kana no aria maumite tu matakite. Actually tutira limit no muno ri focus itu ni riri he mundu umite na ndai na reason ya kuma gwake. Koguo no athikiririe mundu ungi oimire gwake arigu ai na nie nikigeta kana na mundu ona to uguo ndanyita ona mundu ungi ureciria kuma. That is it. Ona hatire reason ya kuma nie ndigereire macio. Koguo tukina program yo tari umwe tuna hostire na deci program yo rara ni umuthi hwaini. We ni ahuragwo muno ni muthuri wake na turacoka tura capture kaundu thiini wa testimony yake. Matiganitira muthuri wake na miaka 9. Na miaka eno ri muthuri agakorwo ni mukiri muno mutumia ni mwaria muno mutumia ya admitire mwaria muno na akaje ni ndingekira ndendaga anjarie na ni ndaiguithana na majirani na ndingiatigire no we ndendaga ugu ro mire ntando gitu mukiu ndu ne huragwo muno akahuru no ndenda we gutigana na andu ndu he maundu na yeto thia in between tukarehe mutarani tando ningi baruthi gukihurwo ri no kihuru gikayo hau haya no nigwa no ahuragwo sisi coka turorete ahuragwo niki no turore ahuragwo niki no na hena ona ko he undu weka ri ni ubati kuhurwo ndubati ona ko no weka undu muru kuhurwo ri koguo ni abatie kuma ugathi ukarwa in other dimension atiri ndungihurwo wikare hau ningi ndugukiuragwo tando ungikihurwo uguo utemo haria mbere ri temo ria keri ri in between akiria rise ningi muthuri uyu ri ni areka masturbation o process ini ya bara ni ng'ano very interesting na taito yao ni woimire gwaku niki itu ni man tono waumire we no woimire ikigatumire ume nigetha mundu toimite no aigue reasons iria iraheano iga ndigukiuma gwakwa tondu riri those are not enough reasons cia gutuma ume gwaku tando hena reason ona mundu ungiaria mundu othe hakwire ona ni anagora that is it maithe mundu hatiko na mundu ni akona reason ya angirogomia no ume gwake maithe yo mundu ena reason ya angirogamia ni agutigagwo watigire gwaku niki nakio na aria matigite kwao kule Chivo kaigua tanete ndorire watigire gwaku niki na ginya no menye ndari kikuria ginya kuria athuri moimire kwao ni akireo ati Harrison muthuri agekuhe wone muthuri ucio nĩabataire gukuma haya na ndahekirie ria coka ya moria no ucoke itu no thie ni undu wa marakara mathire ucoke ukaigua kwira ndingicoka hikanirie ndamutiga kiuna no ni onjokie direct no ucoke no ucoke ati hikanirie oguo umire na cio angikiu ukwaje ukite ri angikiuma no ucoke no au cio nake okay umire niki tondu uri wari kumwene ni acokire Odo baya. Ini nje kuri andu megucoka kwao out of this program. Nje ruga tu ni mundo dikira na kane baruthi. Ukora ngaigire ni ti o akwera umirio ngigira gugwega. Tari uyo uri aumite miaka 17. In between ni ndanire nongi no matiahikanirie no kwendana. Mendana ri gici ningi u nikiguta ndingi ndohoro wake. Ningi nikiguta nake akiuma gwake.
It is interesting. Ukienda go feature thini wa program ino ndohurira thimu 0798008008 0798008008 tariko mundu ungikora riri there are reasons cingituma Yes. na ne ukore andu tau ni ukuigwa andu angi makiuga ni ndoimire gwako ni ndu wa mathaini ro Na Gladys batararia kiuria kiruto rwithiri ko no korwo we waumire kwa wa mbere atia waumire kwa wa keri atia Gogo no ka part 1 waumire kwa wa mbere atia eto tegeti ya ndira ciothe program ini imwe ndikikirana no kinya o kwa mundu ri ko ni show au huri ndigwiciritie ati baruthi wa njuri ndoimire atia ungenjuria kwi namba cigana ndoge ni atano na kone gucoka namba cigana ekusi ona toro kare ona baruthi ndo natsu no neko neha na ndo ndo kana egi wagire kumuhikira niki by the way ine ma ya tono kora mundu fulani ni arigire ukihikira mundu fulani na na gitumi giake ni getho giteithie yeah true that's true na no ucoke gwaku tono wakiumire tirarega na no harakarukire maybe umite ni marakara no ucoke gwaku nigetha tumenye atiriri kana umite deliberate ndwenda gucoka uigwa mundu akiuga atiri ni ucio ni mwana ndagire nikio toikaranagia by the she has such a scenario ni arauire mari mokite metuire twiri kuma Kirinyaga tuvie nyeji riko uguo ri kagia ndari ona kagirie kwa mama yetu ndukadaikara kwa mama yetu ri tugatwarirwo kwa mama we riu ndeo ni atumire kahike no kau baruthi ni ngorona thina muingi muno hau tandu mundu ciru no hikerera ta imagine kana nginya fosiro kuhika bali kio no me no gitumige utuma mundu mutigane ni da fosiro ndu muhikire ukia mwendete kwa in fact ri ndamwendete na nikio maundu macio mangi mothe nginya bara ciokaga tondu ahikire kia inya ni gukorwo ni mwana agire na nyina akiuga no nginya uhike ndugikara ugo na mwana no nginya uhike kuri andu moimire kwao tondu kiambiriria gia kihiko kiao gitiarehirwo ni wendo kiarehirwo ni mwana ati aruthi aria mateirwo twateirwo niki Oye, wana approach kinya muteani ndumuri wateanire niki ruto twacoka ati kinya geti wacokire niki Uno no akire toro tuike muno riu aha we ati na bado tu wacokire niki ati wacokire ku riu koguo tũgũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ na wega mũkĩrũmĩrĩre nĩgetha mũtikabici ũndũ ũyũ nĩ waneneha ũndũ ũrĩa tũrawonete we anyway je producer ne kumathakira ka indiro hau ga uria guko hana hwaini twarigiriria koguo we anyway mugena mahinda mega koguo ukenda go feature thiini wa tundu turagwetwo haha gwicino wanirie na ithui kwatukira namba iyo itu 0798008008 0798008008 ani ukoroge ikwira atiriri aturehea kiria kingituma ndukoime gwaku ati waga kuma gwaku niki ukindagiria ku gwaku niki tondu ni wega by the go to wives ri mario nao umwendeire ki ni go to wives ni meguga hamwe iria niriri niye gwakwa ndingiuma tondu wa kina na waga kuma gwaku niki na by the way ungikora makigweta maundu macio matumire umeri makimagweta ni mahotire kuma overcome na makimenya gutiri muga gutiri mukarange gutiri mundu mukarange othe ni mahanaine koguo ri wahata kuma kuri ugiciria mukarange niguo njigua makiuga atumia me uhoro muingi muno waikarania nao mende to nyingi muno koguo mukarange riu muiga atiri wahata kuma kuri uyu ukore uyu ri
da provider ni ari wendo muingi Yes, ni ari wendo yes, muingi muno no da yes. provider uthie kuri ungi Ni provider no ha wendo hatiri atiga uguo kona kene provider wendo no ndakonagira mathaa ya busy atura kanitha ile full time ahoyaga uthia kumwe agakuhe vasi na tora fasting turaruga ndaikara maundu mathi tigana namo wamwira gutware au cia kuiga we ni hindi twihingite ni ukunjikia magerio-ini wamwira muthia utiikirite nguo cia utia kwenda wa kanitha akore muthuri athi nginya na kara ngai hau ro hau ka ngira na hujia we ugukia na hujia atumia program do you know nona program ino ndio kuona atumia hujia au tira kara kuna mwingine alitoka kwake ati mzee hakurangi kwa nyumba maina mali radi maire nema ngoro te ndemo rugagira okuiga thukira guku tondu ndoka kuria nema ndari acia guku anyway maundu ni maingĩ mũno na topic nĩ nyingĩ mũno no rĩu ĩrĩa ĩrambĩrĩria ũmũthĩ nĩ iyo icio ingĩ ciothe nĩ igũka na tũreka ũguo nĩgetha rĩrĩ one nĩgetha wĩ ũreciria kuma gwaku yes ũthikĩrĩrie maũndũ ma andũ arĩa angĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ serious nĩ ndĩrabatara kuma gwakwa niĩ ndihũragwo atĩ niĩ ndĩranegena tũ wakwa kinyaga thaa 8 ndakinye atĩ kĩrĩ gĩgatũ mawende kuma gwakwa kwa ngĩona ndainũkaga na marĩa kũu that is it tawĩheka nĩndaiguĩte kameme atĩ mũthuri wakwa rĩ ndĩrenda mũndeithie mũthuri wakwa kinyaga thaa 9 na ndarangenia nĩ akinya tene mũno ũrĩa ũngĩ ndainũkagĩrwo ũrakomũrĩ nĩ mũthuri akinyaga thaa 9 atĩ nĩ athiĩ kũrĩa arũme arĩa angĩ aenda ikarakare na kũu atĩ inũke thaa 2 tikatarĩ arata anĩnyũka tene mũno ũkarigwo atĩrĩ maũndũ maya nĩ maritũ koguo rĩ imagine ũkĩndĩrainũkĩrwo ũyũ arakomplainio nĩ akinya 9 cia mũthenya mũkenda cia mũthenya agĩra kĩ ahũrũkange kĩkĩrangena kuu wendo nĩ nginya mohoro anyway so thank you so much mũgĩe na mahinda mega na tũcemanie kiumia gĩũkĩte haha mĩtambo-inĩ na thank you mũno na by the way Queen Esther Kenya na nĩokire atige kwĩhe ekire ũguo nĩ okire akĩamba kũigua mwĩrĩ ũru rĩu anĩhe twaranĩirie anga kuma iyo koguo akoretwo nginya agĩkoma thibitarĩ actually na tũmũhoere mũno by the way tuona mamu wake ndakoretwo gĩ thibitarĩ dad wake the same tũmaririkane mũno mahoya-inĩ na nĩkĩ maina marenda nĩkĩ tũmũtware tũkamwone onake amenyire ngwĩciria iyo tondũ thimũ ciake ciambire kwaga kũingĩra ngwĩciria monire nĩ igua mwĩrĩ ũru akĩamba kuoya thimũ ciake koguo akoretwo atekũigua wega na nĩnjũ no tũkuonana nake in the course of thikũ ici ikĩrĩ ho yes koguo hena kĩũria kĩngĩ kĩũrio haha na ndigũkĩonete kĩũrio nĩ Lilian Waũkĩ ati ni vizuri couples kwenda church different advice ekoragia gĩcokio nĩndĩ kĩũria kĩu nĩndĩ kĩũria haha niĩ ndinakĩona kĩũria kĩu nĩ kĩega tondũ no ũkore magĩtigana nĩ ũndũ wa ũguo ona tiga ũguo gũkĩra matiganire naimire gwakwa tondũ endaga tũthiĩ kanitha kũhoreria ndiendaga by the way ndĩ na kĩsta icio cingorete tũhe mũtumia warĩ mwega mũno kanitha-inĩ na actually partner mwega mũno kanitha-inĩ no mũthuri wake rĩ ndarĩ mũhonoku no akĩnjia gũthiaga SK na akĩmwĩra ndĩrathiĩ SK rĩ tũthiĩ SK mũtumia wake akĩnjũria mũhunjia rĩ mũthuri arenda ngĩmwĩra one mũtibatiĩ gũtigana na mũthuri nĩ ta andũ wa kanitha nĩkĩo tũgona andũ mahikania maikaraga thĩ makarĩkanĩra tũgũthiĩ kanitha ũũ tũgũthiĩ kanitha ũũ na rĩu mũthuri tondũ mũthuri ũyũ kwendaga mũgucie ona kana nĩ wenda oke kanitha-inĩ kũu rĩ no nginya wambĩrĩrie handũ
mutumia ucio ndamwira wega mugwithania na wete kamucemanio wone ni atia wega tari ko ne kwenda guka kanitha ndubati kwamba gwi force tau he mwe haha na ndikwenda gwika ati njui ero ni muthuri nduguthi kanitha ngori kana ona kio kanitha ni kio wendo guthi kanitha ngimando be force amboi kare musimu githeri na muthuri na mwiso acokire keheo rutha kanitha uyu ri onake macokire makenje guthia sky na muthuri tukire mundu serious nginya kia tuka muthuri maigania muno nginya thesi mario ku wow kabisa ko he kesi ngirora ndukubisana aikoni wenda ko ini muthuri ndukubisana mweke atia kungihoteka ko kuhoteka muno mafiti kwa mekanitha uyu amwe otigo gwikorio ne kwarema for example rigi tuwitike mutumia ni akihonoka mutumia ti muhonoku ko no makona magithikania tofauti for example rigi ndarakenio ni doctrine iria cie kundu kuria ta unokore mutwe ngerekano rigi nokorwo he kanitha we na mufundithio tofauti no ni arathie mutumia ni arathie kundu ku muthuri ni guthie kundu ku no muthuri ni mutumia ni etikagia na hinya ukira muthuri no rwa mutumia etikitio ungikamweheria ho yes ni ukuya time that's the thing so koguo ni ukora he hindi ngukora matirathie kanitha imwe tandu ringi kuna doctrine fulani ndira kugweta kanitha haha tukirira-ini ko takoro ku ni kwaruta marutani fulani na ngi muthuka mutumira na kile but we can even give examples in terms of aciari aitu ingi maturereire kanitha cia mutaratara yes ni ne ndoka ni ndakora ici cia kiroho na ndona he kindu guku ndira enjoy tabundithagio kuria na ndeciria thamire ku no ringi muthuri ri we ari o mutaratara riu ri muthuri akwire atiriri kanitha icio murathie ndikwenda uke tuthiage riku tondu kuri andu metikiti uguo mutumia nake giaca ni haha ndiranyotokera kiugo maundu itari ndaigua nditurathomithio nginya kiugo twina Bible study riu nona hau hena difference riri o mundu ari na kiria arugamia na hau niho ngwiciria harehete thina nie ni ndio he mutumia nie ndio he mutumia agiririo uguo baithe ni mutumiri otoko na atutigeria ino menya nake ahigire muno ati kishire hwaini arekera shuno tureka ya Thursday magathikeria haria akira muthuri ati ne athikiriria ni araigua ta he mwekirire ndikana yari riku ati akigua agicoka akihoria kigo muthuri mweka kwa akihoria akira kumenya kuigua akimuhingurira amwitikiria ugakanitha hau wow so ko no ega kuhuthira ugi mutiga kigucanie muno na ndukarehe bara no ega kuhuthira ugi mugithani yes alright tukurekeria hau mugie na mahinda mega ngai tuteithie tunane muthenya ungi na tukurekeria na part iyo ya kauro kanyamu kanini ka uri guko kuhana hwaini thiini wa program we gukorwo egiuka koguo ni wega umirorere ya waumire gwaku niki god bless you ugie na mahinda mega na anytime wena kiurio giothe no uhuthire inbox kugikinya wena kiuria giguka mbere ya tukite ha mitambo-ini no utwaire kutukira inbox 0798008008 kana ya Reverend 0726511792. God bless you, bye bye. No rikana muthenya wa Friday ni iracokereire deliverance services rucio twiko okay rucio twiko all right good ko muthenya rucio na Tuesday na Tuesday twacoke na Miracle Wednesday twacokire all right riu twiko full okay no renda gutujoini mahoya mako wigada tujoini okay na thina all right sawa sawa bye bye god bless you mwanake uyu twacemanagia by then akiri mwanake twacemanagia nake sinki-ini ya guthambia indo nikumenyaga ngwenda gukuria kamba cio ni gutabai twathambagia indo handu hamwe na no hindi iyo ari thandia University of KU uguo we ni wenda ndagoke muno we uthie tondu we wiki no gukumurire twatatu niguo riu ndugu yangu maona ni kugia ndagiire nda na ndukae kunjire wagirire kwa mama we ndakimwa ni nguruta ndeo ni anjirire sa na hau niho riu athire gwitu gicagi agitwara we mwenyewe ni itekumenya na agithia akiuga gwitu muci riu uga gwitu muci koguo mundu wahurire thimu ni mami akinjira nginya ni aramenya ndeto icio
no riu aria twaikaraga nao ri nao tokanirio kahinda kamwe na mumatiari ogi ni vienyeji twari uguo twari kienyeji Pro Max ithuothe gutire wari afadhali gukira uria ungi koguo na cienyeji cirakuria niki mundu itu kari ule mesire mona ongitua mata makanjuria niki ndiratua mata maingi uguo aruta wira Nips College haria Ngara tauni koguo nari mukurakuru hanini kukira koguo riu mundu uyu twikaranagia nake tani ndi mwana wake titandi mutumia wake koguo anititaga utakana including kuhura na riu tondu ndakwira ni mundu ndamwitigirite koguo riu ni ndungiekorie ni wa mufuata no rimwe ndio ni ndwende ndabatarirwo nio ngimufuata kuria iguru ndamufuata kuria iguru ndakorire agika masturbation hau riu stage ya nire twacokire tukimenya na mutumia wendagia nguo etagwo Salome riu ndatindaga hau hake no na ngitinda hau ni ndaroraga thaa ciake cia kumira cukuru ikinye njoka nge nyumba no riu nake kumbe agakorwo rimwe ni aumirire tene itekumenya akangora hau ego kahitukite ora ni aranyona njikarite hau thi ago kahitukite ngacoka riu ngakimuma thutha ngikinya riu ni bara ani urenda kuga fiu no mene arume ni undu omwe ni maremire no at least wana kigeria ida na kigeria rari na boyfriend twikarire nake muno actually twikarire nake for almost 6 years no gwikania mundu e wake okay wakinya thia mukira mano nake ari muguta ni ndi kwenda mundu tondu na ndona mundu ni gukinya handu akwire ni arenda mwana na ni ndatuire itua ni kwenda no ngiona wi nake utarenda mwana riu hau hatingikorwo hena thina ni arenda mundu ni arenda mundu ni conditions ina cio